Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania nandi akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene moko maku na iguru awa tukuhoyaga ni tondu ni tuiguaga na ni tondu ni ucokagia mahoya maitu ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume ni thengiu ni tondu wa gutwihokera wira wa kunyararwo ona kuorotwo na kumenwo ni twakwenyihiria muno Ngai wanyararirwo itura-ini riria waciarirwo rietagwo Nazarethi ligigukirira na ligikuorota na likiuga ni wekire maundu maingi Kaperinaumu no ndwairirio ngoro ni itura riu kinyorurio ni athuri maikarite gitina-ini kia muti wa mugandi
makiuga gutiri kindu kiega kingioneka kuma Jerusalemu, makiuga Nazarethi gutiri kindu kingioneka kiega, no ni wega tondu roho waku ni watuikanagia. Ndarekereria roho mutheru utuikanie kuoneke kindu kiega gikuma itura ria Njathaini, kuoneke kindu kiega gikuma thiini wa kigongona-ini giki, na tondu ni uhete hinya na wathani muriithi uri tha ari othe makinyithitie maguru mao kigongona-ini, ona ari othe turi nao mwena-ini wa online, gutiramakania njira-ini iria maragerera, tati ni unengerete kihinguro ta kiria wanengeranire kwa mbari ya Daudi. Wanengerire Daudi funguro ni tondu wa wathani wa gia cianda-ini ciake. Nyumba ya Jesi ikiririkanwo, nyumba ya Jesi igitugirika, ritwa riaku rirotugira. Ici ni cabi nyitite na moko makwa, ndugamite na kiugo giaku thiini wa Isaia 22, ngienda kuhingurira andu aya kuria mahingiirwo, ngienda kuhingurira andu aya kuria mahingiirwo. Ndahingurira andu aya cioho-ini cia mithemba yothe, ndahingurira andu aya mirimo-ini ya mithemba yothe, na ni ndamuhingurira ikuo-ini mutiekua. Ndahingamira ngo yothe ya ikuo, ndahingamira ngo yothe ya mirimo, ndahingamira ngo yothe ya uru, ndahingũramĩra ngo ya ũthamaki. We ũteithagia andũ aku, we wambararagia andũ aku, ndahingũramĩra ngo yothe mĩhinge ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamũhingũrĩra cioho-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ, nĩ ndamũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ. Mĩaka ũyũ wa 2024 kũrĩa guothe arahingĩirwo ndĩna bungũro, we ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Nĩ ndahingũrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ ndahingũrĩra athuri aya, nĩ ndahingũrĩra atumia aya, nĩ ndahingũrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nĩ ndahingũra na kũhingũra kũrĩa ndahingũra, bũrũri ũyũ ũigue na thĩ ĩno ĩigue, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa yambĩtwo 2025, tondũ nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni. Nĩ ndĩmũhingũrĩire inyuĩ, nĩ ndĩmũhingũrĩire, nĩ ndĩmũhingũrĩire, na tũtiehingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wamũkagĩra magongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igũrũ rĩrĩ rĩtikae kũriganĩrwo. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no mwaka-inĩ ũyũ nĩ wathira na nĩ wathenga, na andũ aku nĩ mahingĩirwo, no nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, semeni amen. Ngai ũyũ we nĩwe wanengeranire kĩbungũro moko-inĩ ma nyũmba ya Daudi, nĩ tondũ nĩ watĩĩte ũthĩnjĩri wa Daudi, nĩ watĩĩte ũthamaki wa Daudi. Tĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ, no tĩĩa ũtungata ũyũ, no tĩĩa wĩra ũyũ, no tĩĩa kĩgongona gĩkĩ. Mwario wothe ngwaria ndũgatuĩke wa tũhũ mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie mwene hinya, wĩgocithie mwene thayũ, wĩgocithie mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha
rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtonga wao hingĩirwo ithandũkũ. Nĩ ndahingũra kĩrĩa ũrahingĩrĩirio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ndahingũra mwamũkĩre ũtorania, mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtũũro wao nĩ wa mĩrimũ, marahingĩirwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ ndahingũra na ndagwathĩrĩria hinya wa gũtorania, ũtorie mĩrimũ na ũtorie maruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũkũ ti kuo gũkũmera mbeũ ya ikuũ cia mĩtino, gũkũ ti kuo gũkũgethwo ikuũ. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja. Thank you, Lord. Limba sikurida basai ukaya. Jehovah linasikurida. In the mighty name of Jesus. Mwaka ũyũ nĩ tũrĩrĩte Ngai. Mwaka ũyũ nĩ tũitĩte maithori. Mwaka ũyũ nĩ tũcaĩte. No rĩrĩ Jehova, tũtigũcaya rĩngĩ, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtikuga mbu rĩngĩ. Jehova, tũtikuga mbu rĩngĩ, tũtigũcaya rĩngĩ. Andũ aya Mwathani nyitĩte bungũro, tondũ nĩ niĩ wĩhokeire. Ũthĩnjĩri ihinda rĩrĩ nĩ ndamahingũrĩra mwaka wa 2025, na ndoigaya nĩ mekũgĩa na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, wa atĩ Jesũ nĩ ehonokanagia, wa atĩ Jesũ nĩ ohoranaga, na Ngai ũyũ ndecenjia, na Ngai ũyũ ndegarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, kũrĩa guothe ũrahingĩrĩirio, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ndamũhingũrĩra biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo, ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo. Mũtikũhingĩrĩrĩka, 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 mũtikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, aya matikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ondoka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cioho-inĩ ciothe cia mathĩna nĩ ndamũhingũrĩra, cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ nĩ ndamũhingũrĩra, cioho cia ciana cianyu gũkua ciũragĩtwo nĩ athamaki nĩ ndahingũra, cianyu itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We nĩwe wehokeire Daudi, ona Jesi ndamenyete atĩ kĩbungũro gĩa ũthamaki kĩaigĩrĩrwo ciande-inĩ cia mũriũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Daudi, onao matiataũkĩtwo atĩ kĩbungũro gĩa State House kĩarĩ moko-inĩ ma mũrũ wa nyina. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Aya nĩ mohetwo mahinda manene, no nĩ ndamahingũrĩra. Kũrĩa mũhingũrĩirwo, kũrĩa muohetwo na macegera, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Thank you, Lord. Itora rĩrĩ nĩrĩohetwo nĩ ũgona ũragũri. Nĩndarĩhingũrĩra. Githĩ tiwe ũigĩrĩire cabi cia thĩnjĩri cianda-inĩ ciakwa. Nĩndahingũra itũra rĩrĩ. Nĩndahingũra kĩgongona gĩkĩ. Gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka. Andũ a kĩgongona gĩkĩ matikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite. Wĩra waku nĩ mũthiru. Thank you, Lord. Hũrĩra Jesu itũrũhĩ rwega. Na uge niĩ ndiĩhingĩrĩrĩka. Ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Cabi cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩtũhingũrĩirwo. Ugai na hinya nĩtũhingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrakuohete mwaka ũrĩkũ. Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnagia mwaka ũrĩkũ. No ta thikĩrĩria ũigue. Gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ gatagatĩ nĩũgũkorwo kũranĩte nĩ cabi mũthemba ũrĩkũ cia kũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩũgũkorwo kũranĩte nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩa kũhingũrĩra kũrĩa ũhingĩirwo. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya kũnyarirwo mũtiĩnyarirĩka. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya mĩrimũ nĩ yathira. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathĩna mothe ma mwaka ũyũ. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Mere thiei biũ. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ. Haleluya. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ cikĩrie moko. Mbere ithiei. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongo. Na niĩ ndĩkura.
mweri wa 2025 Ngai murekera nyarere citũ ũru ũrĩa ũrĩ kuo mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie naguo mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie nayo wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ithuĩ tũtikuonja ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa andũ gũthĩnjwo makarutwo ciĩga ciao akorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ agima nĩ ndarega ciĩga citũ cia mwĩrĩ kũhutio nĩ twarega biacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya higo na ciĩga cia thĩiniĩ mũno ithuĩ tũtirĩ thĩiniĩ wa biacara-inĩ ĩno tũtirĩ thĩiniĩ wa magongona-inĩ maya gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kana mwana wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya gũtirĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya nĩ ndarega ndahingũrĩra andũ aya muoyo ndahingũrĩra andũ aya ũgima wa mwĩrĩ ndahingũrĩra andũ aya gũtorania he andũ aya ũtaũku ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga nĩ tondũ nĩ ũrekereirie ũndũ ũcio ambararia moko maku na igũrũ ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndaregana na maroho marĩa mothe moimaga andũ na thutha magacoka mĩciĩ-inĩ nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũtungata ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ no nĩ ndagũtĩĩa Ngai safi nĩ niĩ ndĩ nacio tondũ nĩ niĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona gĩkĩ andũ aku matikũhingĩrĩrĩka andũ aya matikũhingĩrĩrĩka kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thũ iria inyitanaga moko nĩgetha ũgwe na ũmũce nĩ marekanie moko tondũ nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka thũ ciaku ciĩroreire nĩ ngũhĩtũka thũ ciakwa cinjĩroreire nĩ ngũhĩtũka arĩa manyararaga manjĩroreire nĩ ngũhĩtũka na ngĩhĩtũka Ngai ndietiga kĩgongona gĩaku na thutha ndietiga athuri aya na thutha ndietiga atumia aya na thutha anake na airĩtu na ciana nyinyi ndiematiga na thutha tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amũkĩrai hinya wa kũhona arĩa arũaru ũcio mũraika wa kũhonania thengio we unjugaga maĩ thengio we ũharũrũkaga kĩgongona-inĩ thengio we ũrekagĩrĩria ũhoti o gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ hau noho honio waku wa gũkinyĩrĩra hau noho kuohorwo gwaku gwa gũkinyĩrĩra hau noho hoti waku wa gũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga na thauti nene wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hũrai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũĩ kũrũga mwaka. Mwathani arogocwo. Na kwamũkĩra maũndũ me. Mũkariganĩrwo nĩ kũhata nyũmba. Nĩ ihinda rĩa kũhata nyũmba. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũhata kĩ? We nĩwe nyũmba yaku ĩragĩrĩire gĩko kũ? Na niĩ tondũ ndĩ na cabi. Tero ũcio mũriganĩtie mũthĩe na cabi. Mũthĩe na kĩ? Ena kĩ? Ugai na hinya. Ena kĩ? Ici cianengerirwo mũrũ wa Ngai nĩ ngoma. Na tũkĩrwo tũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra marĩa Jesũ eki. Nĩ mwĩtĩkĩtie? Nĩ aigana metĩkĩtie? Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ manene na igũrũ rĩnyume thutha, tondũ ndingĩhota itahereirwo igũrũ, na ndingĩka igũrũ rĩtakonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩrĩa gĩothe ũragereire thĩinĩ wakĩo kĩhate, ngũingĩrie nyũmba theru. Ngũkũhingũrĩra ngũingĩrie nyũmba kĩ? Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa ruothe ũragereire mwaka ũyũ rũrekie thĩ, ngũhingũrĩre ngũingĩrie gĩkeno-inĩ, tondũ na cabi na no njĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa mũrũ wa Ngai ekire, tondũ niĩ ndĩho nĩ kiugo kĩa Ngai. Na igũrũ nĩ rĩraigua, nĩ rĩraigua ũrĩa twĩkaga gũkũ thĩ. Haleluya. We mwene cabi. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ magereire maithori-inĩ. Are you praying to God, asking Him to assist you in getting out of debt? Are you patiently waiting for a response from God in your financial life? Allow me to inform you of something. The absence of comprehension regarding biblical principles of financial mothe twaragereria ruo ruothe ndamahingũrĩra kũingĩra gĩkeno-inĩ, maithori mathirĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na uge ameni. Nĩ igana maretĩkia? Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ ithikĩtwo mwaka ũyũ itarĩ na ũndũ ciĩkĩte, itarĩ na mehia mekĩte, itarĩ na ũndũ ciũĩ. Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo oragia ciana citũ, twahingũra tũburi twao, tondũ twĩ na cabi cia kũhingũra nginya kusimu, onao marike kuo. Mwaka wa 2025 athamaki na anene mũthikĩrĩrie, inyuĩ mũrete thakame ya ciana citũ, nĩ ndahingũra tũburi twanyu. Na tũtiramũthaitha, ithuĩ tũtirenda kura. Bwana asifiwe sana. Twahingũra tũburi twanyu na ciana cianyu mwaga kwĩrira, ciana cia thĩni itigũkua rĩngĩ. Aya ndamahingũrĩra ũtorania-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũretĩkanĩria inyuĩ akarũru gaka kanini, inyuĩ mũikaraga ta mũnyararĩkĩte. Ihinda nĩ rĩroka, nĩ ndahingũra gĩtĩo, ngumo na gĩtĩo. No nginya wĩra wa Ngai ũheke gĩtĩo, na no nginya andũ a Ngai mamenyekane ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Haleluya. Twarangĩrĩria maithori kĩ? Twarangĩrĩria ruo ruothe kĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya, maũru mothe ma andũ arĩa matwendagĩra ũru me rungu rwa magũrũ. Nĩ igana maretĩkia kiugo kĩu? Githĩ ndimũthomeire? Bwana asifiwe sana. Tũkĩaca in 2025 ugai ameni. Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa? Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa?
ndugeterere mwaka ũtathenge na waga gũthengia nĩ thĩna nginya na nĩ harĩ mũndũ ũracũnga arũgamĩte tũkũrathiĩ atĩa atĩ kĩ gũthengia kĩ nguo cia mwana metha-inĩ nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maithori marĩa marerĩtwo bũrũri ũyũ me rungu rwa magũrũ maitũ. Ndaria gĩkeno igũrũ rĩanyu, ndaria ũtorania igũrũ rĩanyu, na gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũrutaga magongona make kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũkua kana ũgũthika andũ ao rĩngĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo gĩkuo gĩothe kĩrĩa kĩharĩrĩirio kĩa andũ arĩa manyitanaga moko kĩ rungu rwa magũrũ, ona acio mararia gĩkuo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa me rungu rwa magũrũ. Ũguo nĩ twamakanyanga tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Tũraingĩra na maũndũ, tũraingĩra na maũndũ. Ũhatĩte kĩ? Ũhatĩte nyũmba. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrũgaga mwaka maũndũ marĩa moru mũgatiga marĩ ũguo hanging. Waingata ndaimono nĩ gũtigĩra nĩ yathiĩ kusimu. Saitani ũngĩmĩcokia kusimu no kũrana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ĩthiaga kuohwo tondũ nĩ yatorio na nĩ yaremwo nĩ wĩra. Ũguo ndaimono cia gũita thakame twacicokia kusimu ithiĩ ciohwo kuo cieterere kũguũranĩrio kwa mũrũ wa Ngai gũkinye. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mũranjigua na mũthikĩrĩrie mwaka ũyũ wa 2025, haleluya, ona guoya wothe wĩ rungu rwa magũrũ na nĩ tũhatĩte tũkawĩra wĩke atĩa. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũrutũrũra guoya. Ugereriai roho wa guoya, ugereriai roho wa guoya, ugereriai roho wa guoya, ugereriai biũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Subaru. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ twĩna hinya na wathani. We are all state controller. Nĩ ithuĩ tũgũkontrol bũrũri. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Mwathani arogocwo. Paulo akĩaria kiuga ndikagĩa ngundi ta ngwĩka atĩa. Ta ngwĩka atĩa. Ũguo ngundi nĩ yamba na ti ya kũhũra njogu. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akĩra atũmwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩ endie kabuti eke atĩa. Rũtiarĩ rwa kũrĩa thia. Rũhiũ rwa mbara nĩ rwamba na ithuĩ rũhiũ rwitũ rwa mbara rũhiũ rwitũ rwa mbara. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku uge rũu nĩ ruo rũhiũ rwakwa rwa mbara. Uga na hinya. Ũguo mũndũ ũtarĩ na rũhiũ rwake rwa mbara endie kabuti nĩ igana matarĩ na Bible. Thiĩ wendie kabuti wĩke atĩa tondũ rũu nĩ ruo rũhiũ. Nĩ mũranjigua? Rũu nĩ ruo rũhiũ rwake. Thĩna yothe igue nĩ nyite nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Ndoiga nĩ ũgũtuĩkania tondũ nĩ ũhingũrĩirwo. Nĩ ũhingũre. Nĩ ũhingũrĩirwo. Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩreka. Ũrĩa tũroiga gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩroiga. Na Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩna ngoro theru na meciria matheru. Uga amen. Na tondũ wĩna gĩkeno. Haleluya. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Na kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkua. Kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkwamũkĩra. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe ngũkũgaithĩria.
haya ngwire ni uthikireirie ni muoyo haleluya ndegete na mioyo yanyu nie ndithia mathiko ma cirika akwa ona maku ndiguka tondu ni ugutura muoyo na kigo kia Ngai kianjirire ndi na hinya wa kugaithiria andu aya muoyo ndakugaithiria muoyo ndakugaithiria hinya mweru ndakugaithiria utorania ndakugaithiria tungata thiini wa ritwa ria Jesu daimono ikiendaga na itekwe gwire kindu kingi ngukuhe ni ukwamukira ni igana mekwamukira haleluya thina uria urari naguo ndukaruge naguo kiamukire utonga mweru wamukire hinya mweru wamukire uthii wa na mbere nikuhinguriire ukoima thina-ini ukaingira utonga-ini wa guteithia Ngai na wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nijui ni uhetwo matuku na ni uhetwo mieri. Haleluya. Acio makuhete merio nawe ni wa mahe. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Kiria mareririria kuona hariwe matikuo na tigo uguo nginya ona uthio waku warorwo wina riri wa Ngai na Ngai ni atwaranaga na riri wake Ngai ni atwaranaga na hinya wake Ngai uyo arotwarana nawe mwaka-ini wa 2025 na maũru mothe maria mangituma thutha ni ndarengarurira gatagata-ini ka mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 ni twarengarurira ugai ni twarurenga ene muranyita ithuĩ tũtiria kumwo thĩna nĩ mathe tondũ nĩ tũĩ kũrenga kĩ na nĩ tũĩ kũrenga wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ makĩamũkĩra irathimo ithuĩ nĩ rũrĩra tũrarenga gwĩtigithũkania na maruo gwĩtigithũkania na mathĩna twarenga rũrĩra ndakũrengera rũrĩra rwa mwaka wa 2024 ũgĩkĩra mwaka wa 2025 tondũ gũciarwo ũraciarwo rĩ ugai amen. Nĩ igana marenga rũrĩra oya imoko wega. Bwana asifiwe sana. Andũ maciaragwo mwaka mpya makariganĩrwo nĩ kũrenga kĩ ũgagĩtũra ũinaga hoete mĩaka 3 na Ngai ndeka na mwaka no werũhaga mwaka ũmwe rĩu nĩ ndĩrakĩũhĩgire. Haleluya. Kamũira makinye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kĩroho tũkorwo twarenga rũrĩra na tũkorwo twamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ arenda gũtũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Natareke ngwĩre ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha no ngakĩre niĩ njugĩte no ngagĩkĩ gĩkĩandĩkĩirwo kwa mbere yao. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkĩ nĩkĩo tũkũrũmĩre nĩ ndamũrengera rũrĩra rũrĩa rũramũnyitithanĩtie na maũru na mathĩna mothe mwaka wa 2024 nĩ ndarenga rũrĩra. Haleluya. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthugua cumbĩ tondũ kahinda no gegũgĩkinya kana karĩre tũkĩingĩra 2025 na rũrĩra rwarengwo nĩ rware nĩ mũraigua mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na mũndũ mũrenge rũrĩra ndacokaga ndaka-inĩ rĩngĩ tondũ athambagio na tama wa wana nĩguo Luka 2 yugaga ona Jesu arengwo rũrĩra rwake na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Athairwo na tama wa wana. Nĩcio mwĩtaga beberaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mena gatambaya ta gaka toya gatambaya gaku gacibũ yaku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Oya gatambaya gaku wega. Uge ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa. Uka pastor Moi. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa.
O naguo tama wakwa wa wana. Na naguo gwithugua naguo Vaseline. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nigetha kĩronda kĩũme narua. Nigetha kĩronda kĩũme narua. Bwana asifiwe sana. Amen. Nigetha kĩronda kĩũme na kĩ? Narua. Ĩno mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Hallelujah. Amen. Nĩigana maranyita. Amen. Pastor Irũngũ kathire kũ? Ndũketeithie mwai haha. Tarora tama ũcio waku wa wana. Amen. Ũguo nĩ mũkuaga tama wa wana. Ndamwĩrire kĩgongona mũtikanatige tama wa wana. Na atumia arĩa ogĩ nginya nĩ makuaga kanyũ. Ndũkanorie nĩ gakĩ kĩrimũ gĩkĩ. Mũtumia mũgĩ mũgima nĩ akuaga kanyũ. Na tama wake. To no athiĩ akore kũrĩa bara nĩ kũhĩtani. No rũrĩrĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na tama wa wana wakorwo wĩ hakuhĩ. Mwana thuguo kĩ? Mũkonyo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũmũruta ũndũ. Na tũrĩ igongona-inĩ. Hallelujah. Kũrenga rũrĩra. Kũrenga kĩ? Rũrĩra. Nĩ rwa mwaka wa 2020. Tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2025. Nĩ mũranyita? Ĩkae na watungatĩria mekire kahora atĩ. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Nĩaigana meharĩirie kũrenga tama wa wana. Nĩ mwĩharĩirie kũrenga tama wa wana. Ona ndirenda mũke gũkũ ndĩ. Ngũka kũu ndĩ. Nengera gĩtambaya gĩaku na arua. Na ũnengere narua. Maninyarĩ ũka haha. Bwana asifiwe sana. Wĩthugue mũkonyo tama wa wana wa mwaka wa 2024. Ũndũ ũcio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthugue mĩkonyo. Haleluya. Nĩ mũranjigua? Tareke tũke haha ũguo. Andũ aya othe nĩ akwa. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũtarĩ tama wa wana. Nĩ niĩ ndĩramũthugua. Ugai amen. Na mwĩke haraka mwaka ndũgatũkorere tũkĩrenga kĩ? No cio anjitĩria mathuti yakwa maguta ma. Ngai. Ona ndaramaindi nĩ ambia cigana. Ũyũ nĩ mũrũrũĩ. Tama wa wana. Torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ũyũ nĩguo tama ũrĩa tũgwĩthugua. Nĩ twarenga mathĩna. Nĩ twarenga rũrĩra. Rũrĩa ruothe rũrarĩ ho. Mwaka-inĩ wa 2020. Ndũgaikie. Ũreke ngũikĩrie. Ũreke ngũikĩrie. Tama wa wana tiwe ũkwĩrenga. Nĩ wanyita? Na ndũkanengereke na mamira. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? No ningĩ mũkĩrĩ ciana ciakwa rĩu ngũgĩka atĩa? Ona ndanyita mamira manyithĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Tama wa wana ũcio nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra rwa kĩ? Rwa maruo. We nĩwe oĩ harĩa ũrathiĩ gũthugu. Akorwo nĩ mĩrimũ ũthugue. Akorwo nĩ mathirĩ ũthugue. Akorwo nĩ kĩeha ũthugue. Ũcio nĩ tama wake. Nĩ ndamũrengera kĩ? Ugai na hinya. Nĩ ndamũrengera kĩ? Nĩ ndamũrengera kĩ? Na mũtikainũke. Ũhoro wĩkĩ? Wĩ thutha. Ũhoro wĩkĩ? Niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa? Rũrĩra rwa 2020. Rũrĩra rwa 2020. Mathĩna macio mathira. Icio ndaimono ciombũka. Rũu ruo rwathenga. Ĩyo mĩrimũ yathenga. Macio mathirĩ mathenga. Macio maruo mathenga. Rũrĩra rwa wana rũu ndarũrenga ngaruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Amen. Nĩaigana maramũkĩra igongona rĩrĩ. Nĩaigana maretĩkania nani. Ndarenga rũrĩra rwa 2024. Nĩũcio tama wa wana. Gaka komĩte wa mbũi. Gaka gekwenda maguta maingĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tama wake wana wa 2024 nĩ weka atĩa? Ũrimũ wa 2024 nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Nĩ mwetĩkia ũguo. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Mĩrimũ ya 2024 nĩ yeka atĩa? Ikuũ cia 2024 nĩ cieka atĩa? Mathirĩ ma 2024 nĩ meka atĩa? Andũ maruta wĩra marĩhe kĩ?
Mathire ugai emeni. Amen. Neiga na maramo kera maguta maya. Amen. Ethera ikaire tugaka gakwa gasifu ma riu maticio mwathanire. Pastor Lucere he gasifu haha. Nama. Gaka mnoga kiege. Tumaguta. No gae maguta mona fi. Ndakwathireria maguta mona fi. Amen. Na ndogokia atari ucio ne mwana. Amen. Ugai emeni. Amen. Renga rurera ruothe. Amen. Ruria rurari ho. Amen. 2024. Ene muranyita. Ni mokirire. Ndio ni mukuhanite ta mugicuka. Tegaticio gaka Pastor Lucy. Gaticio gego githiriro haha. Nidarenga ki? Rurira rwa maruo nindeka atia? Rurira rwa kunyararwo nindeka atia? Rurira rwa mathina nindeka atia? Na uria tureka guku niguo rekwo iguru. Niguo rekwo nindamurengera rurira. Ciana cia Ngai. Arata Ngai. Nindamurengera rurira. Inyue muri arathime. Inyue muri aririkane. Inyue muri atoranirire. Inyue muri ahotanire. Tama wa wana niguo warenga ki? Rurira. Uri gutigite tama wa wana ni thina. Amen. Wana totigo sorry pole. Ni hinya wa kiria. Wa maguta. Amen. Hando ha mugweti kaba pastor akigwete. Amen. No mwiciragia ndingĩhota kũmũrũnda. Tikũrũnda itangĩhota gwĩka atĩa? Kũmũrũnda. Rũrĩra ruothe rwa mathĩna nĩrweka atĩa? Rũrĩra rwa Njuko nĩrweka atĩa? Rũrĩra rwa Rũmena nĩrweka atĩa? Onawe. Ona inyuĩ. Rehe gĩtambaya hau Pastor Lucy no nĩwe wa mũico. Mũtigũkĩnina no thiĩ ũrehe ndathani ya itambaya. Amen. Ũkũrehe ndathani ya gĩtambaya. Rũrĩra rwa maruo nĩmeka atĩa? Mathira. Ikamarĩngia atĩa? Ona inyuĩ no mũkwenda kũrengerwo rũrĩra. Hallelujah. Na mũrore mathaa. Mwĩke haraka. Niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa? Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ. Amen. Ũigũrũ wĩke atĩa? Ona igũrũ wĩke atĩa? Hallelujah. Amen. Mũtiuge ameni na hinya. Na uge nĩ ndarengerwo rũrĩra. Ndarengerwo rũrĩra. Uge nĩ ndarengerwo rũrĩra. Ndarengerwo rũrĩra. Ndarengerwo rũrĩra. Ndarengerwo rũrĩra. Ĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Rũrĩra. Ĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Rũrĩra. Wĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Rũrĩra. Hallelujah. Amen. Nĩ tũrarũga mwaka. Nĩ mũretĩkia kũrũga na maũndũ merũ. Nĩ tũratwarana. Na mũmenye ndiĩhumbĩte kĩ? Ndiĩhumbĩte gĩthii. Ndehumba gĩthii-rĩ. Rĩu mwaka wa 2025 mweterere muone ũrĩa gũgwĩka atĩa. We. Pastor Monica wĩ maũndũ. Nĩ ndarenga kĩ? Ona Pastor wa 44 ekũ? Onake nĩ arengerwo kĩ? Rwa mwaka wa 2020. Ino matindasta. Ndona mena maũndũ. No to nĩ ũrakĩrengerwo rũrĩra nayo rĩ. Niĩ ngũgĩka atĩa? Nĩ ndarenga kĩ? Nĩ ndarenga kĩ? Na ũrore tha Pastor Lucy. Tiginyu. Nĩ ndarenga kĩ? Nginya ona kĩgongona-inĩ nĩ ndarenga kĩ? O atiga nĩ Pastor Irũngũ tarekĩra maguta rĩ. Rĩu nake ndacukagwo. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra rwa 2020. Rũrĩra rwa 2020. Oka. Ũkwenda atĩa? Sasa. Good. Akani kairĩtu gakwa gaturote. Rehe. Nĩ ndarenga kĩ? Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Rehe ikia hau nĩ yaku. No gatũgĩkĩraga nawe ni. Ndĩkĩraga ũrĩ o wiki. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Bwana asifiwe sana gaka nĩ kao. Haya. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Irũngũ. Nake barista manie gũkũ. Onake nĩ arenga kĩ? Rũrĩra. Cia ndugagĩra kahũa no nderĩgĩte kũruga.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ndarenga ki? Rorera. Ndarenga ki? Rorera. Hallelujah. Amen. Horirai Jesu witũ rũhĩ. Ũguo nĩ tuoima cioho-inĩ, na nĩ tuoima thĩna-inĩ, nĩ tuoima ruo-inĩ, na nĩ twahata ruo ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ainithie nyĩmbo mũtikĩinithie. Ũka haha baba witũ ndũrĩ mũcerere. Rehe maguta macio. He mũndũ ũngĩ. He mũndũ niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa. Maruo marĩa ũrarĩ namo twamatiga mwaka wa 2020 tondũ nĩ twarenga rĩkĩ. Nĩ twarenga kĩ. Ĩno mũranjigua. No menye ndiĩhumbĩte kĩ. Mathaga. Haleluya. Tondũ kĩrathimo ti ũrĩa mũreci. Aya nĩ mũgweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora iratũ icio ciaku wĩkĩrĩte. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũhe kĩratũ gĩa gwĩkĩra. Na kũhe magũrũ ma gwĩkĩra kĩratũ. Maya magũrũ kũrĩa megũkinya matirĩ makinya. Kũrĩa megũthiĩ matirĩ mathiĩ. Tondũ nĩ ndarengerwo rũrĩra. Rĩu gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ wathambio na tama wa wana nĩ oige ameni. Na aroga rita rĩa mbere, na rita rĩa kerĩ, na rita rĩa gatatũ, na rita rĩa kana, na rita rĩa gatano, na rita rĩa gatandatũ, na rita rĩa mũgwanja. Tuge wana nĩ wathira. Ũrimũ nĩ wathira. Njuko nĩ ciathira. Rũmena nĩ rwathira. Roga na hinya. Uga nĩ woima wana-inĩ. Nĩ ndoima cioho-inĩ. Nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũraigua. Nĩ ndoima kĩ? Botige hanini. Nĩ ndoima kĩ? Ndatareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haleluya. Mũtikĩrĩ ona tama wa wana. Na tama ũyũ githĩ ti mũrathime. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũkwo. Githĩ tama ũyũ wa wana ti mũrathime. Magũrũ macio maku nĩ megũtagarara maũru mothe wamahutia na tama wa wana. Maruo mothe wamahutia na tama wa wana. Ũrĩigagĩrwo mĩtego tondũ wa tama wa wana. Na kũrengwo rũrĩra ũgatagarara. Waigĩrwo gĩkuũ tondũ wa tama wa wana. Na kũrenga rũrĩra ũgatagarara. Tondũ wa tama wa wana. Waigĩrwo mĩrimũ ũgatagarara. Ugai ũgatagarara. Gatagarara. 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 Kĩinei. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Wapi makofi yako kwa Yesu? Hallelujah. Mathia Mwathani nyuathiku urira mũrũmia kĩgongona. Mathia Mwathani nyuathiku urira mũrũmia. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ. Nĩndĩroka. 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 Mathia Mwathani nyuathiku urira mũrũmia kĩgongona. Mathia Mwathani nyuathiku urira mũrũmia.
nĩroka wĩkaũndũ nĩroka Jesũ araiga nĩroka wĩkaũndũ imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai nĩroka imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai nĩroka nĩroka Jesũ araiga nĩroka wapi shangwe na kelele kwa Yesu haya Ngai aiyũirwo nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu Ngai aiyũirwo nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa nĩroka Jesũ araiga nĩroka Jesũ araiga nĩroka wapi shangwe kwa Yesu Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa irakwanĩrĩra nĩngwanĩrĩra tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũkũigua tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũkũigua agatwanĩrĩra marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene mũhuro wa riũa no rĩaku nĩtwanĩrĩra wapi shangwe kwa Yesu waringira kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmena waringira kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmena
juu kwa Yesu. Twende. Sasa kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo andu aria marengururira magocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umwire atiriri maiyo mothe Saitani angienda gutuia meruguru wa maguru maitu, wara wothe Saitani angikungia wiruguru wa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni ikereka ria mbere kurenga ki. Bwana asifiwe sana. Ndukihurire Jesu witu ruhi rwega. Na tondu na muthuri murata wakwa haha kamwira ndikie kunyua tumai na kwihotora. Gwihotora mwihotoro auoti abokinyie hau thuikinyire tene itehotore riu ni hindi ngwihoto ukwihotora gwihotora mwihotoro kinyia hau mwathani arogocwo. Uguo thuikinyire tene itehotore uguo ndehotora ndietorio ni thu tero ucio muriganitie Saitani okage mucerere na ni wega guthekagirira Saitani, ni wega guthekagirira Saitani tondu okage mucere okaga na wara wake ki mucerere tondu na kiugo kia Ngai no gatugithomete asa na kiraringana na maundu maria ndagia na revelation ya mo muthenya wa umuthi. Amen. Thiini wa Isaia 31. Bwana asifiwe sana. Amen. Maniari to ni njui he andu uraguthuka ri ndukirugame uguo mutige ikare thi wiki andu uguo nani mureke ndihumbe njoke tuthie na mbere na ki hayai njoke tuthie na mbere na ki riri riuma ria kuharire ni kuhaririria kuruga ki ndagika 30 ni njiganu ndagika 25 ni njiganu Maniari. Bwana asifiwe sana. Brother Irungu niwe njetereire nigetha uthondeke matonyo maya tondu Saitani akinyirite nama biu itehotorete mwihotoro. Hurira Maniari ruhi na mumwire karibu sana. Mutiko mwire karibu sana. Mwire ithue turi athece njanjo ya muturire. Ithue njanjo turi athece tondu na rurira ni tweka atia. Riu ona tete nasi tutingika atia.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kamutana rengwo rurira. Muri arenge. Mwi sawa. Na mwathe karengwo rurira gacoka gagekwo atia? Gakahura hurwo mukonyo arafu gacoka gakambiria guthecwo ki? Janjo, githe tiguo. Riu koguo nginya janjo muri athece. Nima. Ngai akiri mwega ndukihurire Ngai ucio ruhi rwega. Ugiriria wega ngikorwo wi murengerurira. Mathaa maya mathaa 5:15 ndi murathime ni Ngai ni undu wa guka giikaro giki. Njugire oro uguo ndiratuite na ngoro yakwa tondu guku ni mucii. Ithanathie kuria kungi ndirathie. Nyambe njuke tuthome na inyue. Njire Ngai ni wega, twire Ngai ni wega hamwe. Ni twira Ngai ni wega hamwe githe tiguo. Twacoka riu gathia icio ciothe iratuthumburaga twacikia na nja. Na ingi twacirangiriria maguru-ini maitu. Rio niyo yuma njanjo. Kare ngororira. Githe tiguo. Kahurwo mukonyo. Gacoka gathecwo ki? Riu ge sawa. Uga ge sawa. Tete na cigatingĩnyitwo ge sawa. TB gatingĩnyitwo nĩyo ge sawa. Ithuĩ tũrĩ arathime. Premature death kana ikuũ iria ria cia hinahi mũndũ e mũnini icio itigũtũnyita tondũ tũrĩ athece kĩ? Tathikĩrĩria wĩigue ro hanini. Thĩinĩ wa Thaburi 124 roiga atĩrĩrĩ. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ. Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ Isiraeli. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ. Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ. Rĩrĩa thũ citũ iratũtharĩkĩire. Ingĩratũmeririe tũrĩ muoyo. Nĩ ũrĩa irarĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Ta imagine tiga nĩ Mwathani ararĩ mwena witũ atĩ thũ citũ cingĩratũmeririe twĩ muoyo. Ona itingĩrarekirie rute nguo. Gũkũmeranĩria hamwe na nguo no ũrĩa capsules ciemeranagĩrio ro ũguo. Kana thuiti ũguo na iratathio karĩa yothe. Ũguo nĩguo mangĩrekire tondũ nginya matirarĩ na time ya gũkũiguĩra tha. No tiga Jehova ararĩ mwena witũ. Tiga Jehova ararĩ mwena witũ. Nĩkĩo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nyina wa Cikũ nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe wa Cikũ nĩkĩo Ngai akũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Jehova mwena waku. Na we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Githĩ tiguo? Niĩ ndaigua wega mũno tondũ ndiĩrĩga gũthoma gĩthomo ta kĩu. Ndiĩrĩga gũthoma gĩthomo ta kĩu. Na mĩtũrĩre itũ will never be the same again. Ithuĩ twaingĩra mwaka mwerũ wa 2025. Tũrĩ andũ agitĩre. Nĩ twahũrwo nginya njanjo. Njanjo nĩ ya gũkũgitĩra mĩrimũ ĩrĩa yũkaga. Rĩu koguo we ĩrĩũkaga ũgakĩrĩra ũguo. Githĩ tiguo? Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ ithuĩ rĩu tũrĩ andũ ahũre njanjo ithuĩ twĩ sawa. Githĩ tiguo? Heni. Tondũ Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho. Yakwa Jesũ. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩ ĩno. O matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩ ĩno. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho. Ndeithia. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Yakwa Jesũ nĩwe hitho. No tengeria hanini ũguo. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩ ĩno. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi nĩ
ndeshona shumanete kurewe Yegitominie nemenyete Atewe Nyomenyete Gitominie nemenyete Atewe lido Jesu niwe lido Yako Jesu niwe lido Jesu niwe lido Yako Jesu niwe lido Dede roga metwere ate matukoine mamwe wakwa wothe 2025 wega na utugigire teguo wega no tugine deshona shumanite kuriwe wega no tugine deshona shumanite eda ubure na kanwa wega no tugine deshona shumanite shokera hau wega no tugine deshona shumanite kuriwe Oriba kwa duda neke wega no tugine deshona shumanite kuriwe Matukoine modema moyo wako Maria ngutura lino Matukoine modema moyo wako Maria ngutura lino Wega na tugine deshona Oro muthenya Wega na tugine deshona shumanite kuriwe Yegitominie nemenyete Ate wewe hino Minyene menyete ate wewe Jesu niwe hilo Jesu niwe hilo Jesu niwe hilo Yakwa Jesu niwe hilo Yakwa Hora rohe obuo Weri umawo thutha Newega no tugishia Ngai Kaine waretwa ria Jesu Amen Woi magaro guo ogicoka ugo ri gucokaga ina indo tondu wega no tugine curie kumaga thutha turimagwo thutha ni nuks wendo kwaimwo thutha ni ikuo orimagwo thutha ni irathimo wega no tugine ndeshona shumanite kuriwe wega no tugine ndeshona shumanite kuriwe Yegitominie nemenyete ate wewe hilo Gitominie nemenyete ate wewe hilo Yakuwa Horoguo Oyo ni muthenya mweru Muthenya munene Abotige Deda uturathire We are in now in 2025 Gideteguo Ithio turarathira mwaka uyu ni mwaka munene Na gutire mundu wanawona tiga Ngai wiki Na nikio twauneana Moko-ini maku Ngai tukiurathira ati baba turathime Gideteguo Uyu ni muthenya mweru Muthenya munene Gutire mundu wanawona Otiga Ngai wiki Nekio dauneana Moko-ini maku Ngai Ore witano magara Nishoka Daravera muthenya uyu Daravera muthenya uyu Tugende murathime Mihango yakwa yothe No iriga Okiumagara no gicoka Kiumagara na gicoka Yete murathime Gedareni bia mubenyoyo Waigande murathime Ewoine nie ndiwitikira kwiroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondurure miniguri Hinya wa muoyo na gikuo Kwirathira maundu mega Tugende murathime 2025 you are blessed Na ngicoka Nigende murathime Netanamera mubenyoyo Daravira mubenyoyo Tugende murathime Mihango yakwa yothe No irigacira Kiumagara na ngicoka Ninde murathime Netanamera mubenyoyo Oigane murathime
ndenda rĩu moko maya maku macio mahutia maguta macio nĩ kĩrumi gĩa kũmwo Oh yes. kĩrumi gĩa thĩna Amen. gĩa kũhunia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu moko macio maku nĩ marenyita milioni. Ĩno nĩ milioni ĩkoragwo Amen. tondũ Ngai anandeithia ndanamĩnyita ndanamĩthima ĩkoragwo nĩ ta ĩkoragwo ĩkinyĩte ko yo nĩ milioni ĩmwe ĩngĩ igĩrĩ moko macio nĩ makanyita mamilioni ma mbia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ Ngai hamwe nawe na ndũnoka gũte toro waku. Aca ũkire nĩguo ũtinio kĩ rũrĩra rwa thĩna kũu kwĩragwo atĩ kwanyu gũtikaruruma ngari atĩ kĩrĩa kĩngĩruruma kwanyu no mũndũ arĩire gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu arurume nda. Nĩtwakania roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ero ũcio ũngĩ niĩ ti kũruruma ndĩrerurumaga nda nĩ ngari ĩrerurumaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Tondũ moko ma maitũ nĩ kĩ? Moko makwa nĩ marathime ore ũguo ũkĩambĩrĩria moko ma ndamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio teri ũkĩrumwo woi ũgĩthaha ũgĩtuĩka one ciaraga ameigua Ngai agĩtũma eke mũthuri ũyũ no ya kawaida tu ũkĩambĩrĩria moko ma ndamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio teri ũkĩrumwo woi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga ũmĩigua Ngai nĩ watha agĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo. Ndioka nĩ wanyita marĩ marume no nĩ tondũ wa thakame ya Jesu. Moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyia magũrũ makwa ngahegwatĩra kamoe macio makanyita milioni. Moko makwa nĩ na ũgathima milioni harĩa hothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe. Tathikĩrĩria ciugo cia kanua wĩre nĩrĩ hinya cirehe kĩrathimo kana kĩrubi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime. Moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa. Githĩ tiguo? Moko maya makwa ta moyo ũguo. Moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyĩte magũrũ makwa ngahegwatĩra. Tũine tuge moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyĩte magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai aya. Thikĩrĩria rĩu haha moko nĩ twamarathĩra. Tathikĩrĩria ũhoro wa magũrũ rĩu rĩ kũrĩa ũraikaraga rĩ nĩ ndaikaraga Zimmerman nĩaigana maikara Zimmerman nĩ hau neighbor ndaikaraga Zimmerman. Kanyũmba karĩa ndaikaraga rĩ karĩ ga single na kanyũmba kau rĩ thikĩrĩria haha tondũ he mũndũ ũranjĩrire ciragia atĩ andũ ta ithuĩ twokire tũhana oro ũguo tũrĩ. Aca kanyũmba kau nĩ karĩ na kĩoro. Kĩoro kĩu nĩ kĩrĩa
tugiciria na kandenge tugithiminda karima kau tukiingiria gitanda nikiaiganeire gia 4x4 ikiiganira ko muru wa ithe witu akomaga ku ugweta wega akomaga ku Kioro. ati akomaga ku Kioro. no riria ndageire no guorio ngiuga moko maya makwa ndi marathime kire giothe ndirihutagia Oh yes. githereme Oh yes. na haria ngakinyithia maguru maya makwa macio wahutia na maguta macio Amen. ukegwatira Oh yes. nitukwigwatira maburoti Amen. nitukwigwatira manyumba Oh yes. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. moko makwa ni marathime kiria githereme ndawanyita ayahobe ndirikinyira magoro mako abotiga riu magoro wira wamo kumanagia na rucio Oh yes. riu uthie wambiririe gucaria buroti Amen. twi hamwe Amen. uthie ukinyithia magoro maku Amen. tondu ni Ngai oroiga Oh yes. mundu akwira wina ngoma mwire aca akorwo riu Ngai niwe riu uguo niguo kuroiga no gukorirwo Ngai ena ngo Ngai no akiguruke Asa. tondu mandiko make maroiga atia haria tugukinyithia ki Magoro riu maitu. ugathie gucaria buroti Amen. tukana wanyita nikibekwo haha we rurira ni rubarengwo Yes. aria moigite kwanyu mutingikira hana ni rubarengwo Amen. twi hamwe Amen. riu rucio ni gucaria buroti In Jesus' name. thio carie nginya ngari thio urie Amen. yumaga mbia cigana Amen. thio rurumirio Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. tondu Ngai witu ti wa maheni Amen. githe tiguo Amen. rucio wambiririe riu ku exercise faith githe tiguo Amen. tondu inyuĩ nĩ mwanengerwo cabi Amen. nĩ archbishop rĩu nĩ inyuĩ mwetereirwo mumagare tondu Ngai egũthiĩ hamwe na inyuĩ Amen. moko makwa nĩ marathime rĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema arĩa othe magũrũ mau makinyithia moko macio maitũ moko makwa nĩ marathime rĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia ndahutia gĩgatherema arĩa othe ndĩrĩkinyia magũrũ makwa ngahema tena moko maya maitũ ndathĩra moko macio ũngĩ kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩgatherema arĩa othe mũrĩkinyithagia magũrũ maku ũkegwatĩra moko maya manyu moko manyu nĩ marathime kĩrĩa gĩothe mũrĩhutagia gĩgatherema arĩa othe mũrĩkinyithagia magũrũ maku ũkegwatĩra njĩkari ũranyita waigua mũndũ kuma kĩoro agathiĩ gwake Oh yes. twĩ hamwe Amen. na kanyũmba kau nĩ ndĩrathire ndĩrakora karĩ oho na nĩ bangĩte atĩ nĩ ngũthiĩ ho arĩa maikaraga kũu tũrĩanĩre nao na ndĩmere ona inyuĩ Ngai nĩ akamũruta gũkũ nĩ tondũ wa maguta ma kĩgongona Amen. njugire ndikwamba gũthiĩ kũu ndĩrathiĩ nyambe njoke handũ harĩku ti atĩ Ngai akũrathima ũgecembia bishop tũkoretwo hamwe nake kwa ihinda akahoera ikinya gwa ikinya nginya mũthĩ ũyũ Ngai o andathimangĩte angĩhũrĩra thimũ ũguo nĩ njokaga ona ũmũthĩ ndekũnjĩrĩte nĩ niĩ ndĩkire atĩa nĩ tondũ nĩ ndĩramenya harĩa maũndũ maya mekire atĩa Amen. we nĩ ũkoima Asa. nĩ ũkoima Asa. nĩ ũgeka matharaũ maguta ma Ngai Asa. rĩu ndĩrenda rĩu tũtekũhũrĩrwo beat rĩu tũhũrĩrwo rĩu ũhũre rĩu keyboard ũguo na ngita ũguo tũine rĩu ũguo oya moko maku na igũrũ tondũ ndĩrenda kũrĩkia niĩ nĩ njũĩ tũkĩrĩkia 2025 na nĩ ngoko haha kesha rĩu we ngari yaku ũgakorwo pakĩte kũ nĩ ndĩragereria gwĩciria ndĩgakorwo hau nĩ ndĩragereria gwĩciria ũrĩa tũkaria na cibũ tũpaki bara nginya ro kũu mũico Yes. ingĩ kũrĩa bara
nĩ yaku. Amen. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa we Ngai. Hingĩria, hingĩria Ngai wakwa ndũthia. Athikĩrĩria haha. Ngai njega nyonaga igĩtwarwo, ndenda ũtwarithie, ona niĩ ngaigua ngerirĩria, ona niĩ no twĩkĩre thia, ngĩtwarithia ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Ngari njega, ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua ngerirĩria. Nĩ wĩriragĩria, ona niĩ no nyenda kuoya, ngĩtwarithia ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Rĩu wĩna ngari, wĩna ngari, tũtikĩambĩrĩria nyũmba githĩ tiguo? Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, kuoya gĩcitigĩru, ona niĩ no nyenda ũhe, ũhurũkĩte Sunday, hurũkĩte ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa we Ngai. Hingĩria, hingĩria Ngai wakwa ndũthia. Haya, o kanyũmba-inĩ o kau ga kĩoro-rĩ, nĩ twarugire ngima tũkĩaga kĩrĩ tũngĩkĩrĩanĩria nakĩo. Twĩna Ken wa kũraya nĩ mũmũĩ, harĩ na juice yarĩ hau ya kũringio na maĩ, tũkĩmĩringia tũkĩmĩigĩrĩra hau. No ndamwĩrire no nginya tũhoe, ũyũ rĩu ti ũndũ wa kawaida, rĩu nĩ ndaimono, ĩno nĩ confusion. We nĩ kũrĩ menu twahoire tũhingũrĩtie maitho ndoririe Ngai, we nĩ ũrĩ wona irio cia mũthemba ũyũ, ngima na juice. No, sometimes rĩu warakara rĩmwe ũkahoya ũhingũrĩtie maitho, ũkera Ngai ĩno nĩ ngima ĩrarĩo na cumbĩ. Aca Mwathani nĩ ndarega, nĩ sawa nĩ ũheire ngima no nĩ ndarega, nĩ ngũkũrekera ũmũthĩ Mwathani, no kumanagia na rũciũ ũbange ũndũ ũyũ. Oh yes. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua ngerirĩria. Ngarĩ onawe nyama choma, ona niĩ no nyende ũhe ciakwa, rĩrĩa ngũrĩa ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Mwaka ũyũ wa 2025, Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Amen. maguta macio mwakwa Amen. ũrĩrĩaga kĩrĩa ũrenda, rĩrĩa ũrenda, na thaa iria ũkwenda, Oh yes. na kũrĩa ũkwenda. Oh yes. Rĩmwe mũndũ nĩ arakaraga ũkarurumia ngari ũkoiga ũrathiĩ Naivasha kũrĩa arathiĩ. Amen. Nĩ tondũ Ngai witũ ti mũthĩni. Next year a time like this, Amen. irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua ngerirĩria, ona niĩ no nyende ũhe ciakwa, rĩrĩa ngũrĩa ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Ambararia mabataro, maya nĩ mabataro makwa. Ĩni, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria Ngai wakwa ndũthia. Wĩna nyũmba, wĩna irio, wĩna ngari, ithe ndũgũkĩenda ningĩ gakuo kega, na Ngai akũhe riri. Wethamba andũ magatiga gũkwĩra ko ũtarethamba tũthiĩ, na nĩ wĩthambire. Rĩu ũheo kĩ? Tũkuo. Nguo njega nyonaga igĩkĩrwo, ona niĩ ngaigua ngerirĩria, ona niĩ no nyende ũhe ciakwa, ngĩkinyũkia ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ũgakinyũkia na mwĩtĩo, ngĩkinyũkia ngoiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũthia. Maya nĩ mabataro, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa.
Ngai ucio ruhiru wega niyo oguo niguo Ngai angundumite njike Oh yes. ni tondu ndi muira Amen. wati Ngai ni ekaga he ndeitagwo botige he ndeitagwo maruga-ini Oh yes. ugakora ng'ani ona ni athikirwo ng'ani ona uhiki wake ni wekirwo anga ni mahingurire nyumba Oh yes. ndungitwo na wetwo thote ria uri heo we mundu tari kindu ndoragio anyua thote riku uheagwo makiresti maria maruru na irio iria andu matarenda mikimu iria kimitwo na marigo meru niguo gathebere na kuu na mawira maria uraheo ni maguthambia thaburia iria cina maguta maingi no atumia amoro wa nyoko aria mena indo nio maratinangia tu nyama nio marero tu makarange nyama we na wi mukuru kumakira we nio ratengeria njogo ethinjwo twaregana na rurira ni rwarengu In Jesus' name. rurira ni rwarengu In Jesus' no na next year name. gutiri undu ugekwo kwanyu utamenyithitio Amen. mariwaga wi wao Oh yes. muthenya wao mothe ingithie riviruga na ni njitagwo mucii ngaithanagia ta maita matatu kana mana andu angi moka matigwo kuonete ni tondu wa riri wa Ngai. Oh hallelujah. Amen. Niĩ ndĩrenda next year ũgetagwo Oh yes. ũgetagwo atĩ Shiro witũ no nginya ũke we wĩtagwo ũũ Karanja nĩ amenyithĩtio Karanja nĩ ekĩte atĩa imagine mũgetwo mũrĩ andũ ana mũtĩinũka mũciĩ mũrĩ andũ ana no thimũ ĩkahũrwo nĩ wamwanyu nyina wakoi ndũgĩkorwo geithie Njoroge agoka agĩkora goro rarĩ nĩ Njoroge na andũ angĩ atatũ yani egwĩciria nĩ mũndũ ũmwe tu wĩkuo tondũ aya angĩ matironeka nĩ athiĩke nĩ akunĩke nĩ thĩna no rũrĩra nĩ rweka atĩa Nĩ rwarengu. nĩ kwambĩrĩria kuoneka Amen. na niĩ ndarĩkia ũhoro ũcio Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In Jesũ Jesus' name. next year ihinda ta rĩrĩ Oh yes. Bishop Kayokire niĩ mũtiranjĩra next year ihinda ta Bishop no ngahe handũ ndora rĩu niĩ Bishop rĩ ndenda gũthiĩ Amen. na rĩu rĩ na tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai wakwa rĩ Niguo nĩ itagĩkiuma gũtoigĩte kiugo ngũgĩkũrathima o rĩu. nĩ gĩtĩ ti wega Oh yes. Amen. rĩu ningĩ nĩ ũkona ningĩ next year ũrĩa ningĩ ngoka ndũrĩtie Oh yes. niĩ nĩ njũĩ harĩa maũndũ moimaga Amen. na thirikari ũguo mwĩrirwo ĩkonturũragĩrwo andũ arĩkũ Aha. ona ikonomi ĩkonturũragĩrwo andũ arĩkũ Haba. harĩki ũhoro ũcio Hurai rũhĩrũ wega, mathaa maitũ nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ kamũira ngũhoera Maniari, tũrĩ ũtungata-inĩ na mweri witũ wa mbere nĩ tũrutaga kĩ? First maciaro ma mbere ma mwaka tũmarutaga rĩu na Januari nginya Moi, na ndũkaiye Ngai na ndũgatunye Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo maciaro ma mbere no nginya marutwo uria magĩrĩire. Tukĩingĩra ũhoro-inĩ wa kũaca in mwaka mwerũ, ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia hanini, nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka tukĩruta maciaro ma mbere. Arĩa menamo na arĩa matarĩ othe nĩ aitũ. Tũmarutaga nginya end of January, andũ mebangĩte wega. Rekei tũhoe. Nĩ thengio nĩ kũrathĩra moko maya maitũ. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra hinya magũrũ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Maniari, ona nĩ wega nĩ tondũ woguo okire gũtũcerera, nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere, no mũtongorie kũrĩa arathiĩ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku, ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndarekereria hinya wa Ngai igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ ndarĩ anyarara maguta maya, ndarĩ anyarara kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ndamũkania akaga gũkanĩka, ndirĩ ndamwĩra eke akaga gwĩka, ona ndirĩ ndamwĩta akaga gũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩa gũtigarĩrĩire nĩwe, nĩ njetereire ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ugai nĩ mũrathime.
no nĩ angĩatiga mwĩra atĩrĩrĩ hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore tondũ tohota kũmũrathima thiĩ na kuga akahorie mwaki wake harĩa warutĩra mwaki wa roho ndũkahore mahoya marĩa ũhoyaga nĩ ũhoete Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na ũtigĩti ndagĩka ithatũ rĩ o gĩbungo kĩu nĩ tiguo mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na kuona na maitho ma roho akĩrĩhũngũria Rũgamĩte etereire eke atĩa anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte Hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩrio maitho Amen. Githĩ njanjo ĩyo ti njega mwathecwo mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na mũmwĩre athiĩ na thayũ na nĩ twakuohora Ngai akũrathime na ũgeithanie kũu wathi na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa wambĩrĩria kũgĩra kĩrathimo we wĩ cerebu mũgĩ nĩ wega kũgĩa na cerebu njũgĩ Bwana asifiwe sana mũtikĩreke tũikare thĩ na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno nĩgetha tũ-usher in mwaka mwerũ nĩ tũthiĩte wega tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu na nĩ tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũririkanĩte na ona mweri 3 tũrĩ o gũkũ tũkĩrega na mĩoyo ya ciana citũ tukiuga maũndũ marĩa maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo ikuũ iria iharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ turege na ciana citũ ikĩhingũra kĩ macukuru mwathani arogocwo mweri 3 nĩ rĩ mweri 3 nĩ rĩ Bwana asifiwe sana tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ tũtigĩtie ndagĩka 10 Ngai andeithĩtie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 31 nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ mwario ngwaria ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe na ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa mekwenda kũigua maigue na andũ arĩa mena matũ ma kũigua maigue andũ arĩa mekwenda kũnyita manyite na andũ arĩa mekwenda gũkararia makararie na tondũ nĩ tũrengeirwo rũrĩra na nĩ rwathaywo na tama wa wana nĩ tumĩte rũthũro-inĩ na rũmena-inĩ na njuko-inĩ Bwana asifiwe sana na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa Isaia 31 kamũra-inĩ ka mbere tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ uga na hinya atĩrĩrĩ kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro uga rĩngĩ atĩrĩrĩ kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro toya guoko gwaku kuorĩo uga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtigũikũrũka Misiri kũrĩa hoi mĩhianano gĩthiĩ gĩgethe ũteithio kuo ndungata yaku
yaku akibishop John Githire ndekoinamerera igweta ria mundu ndego ikoroka Misiri athia akahoya uteithio kuo ndikwenda haro cia Ngai kigongona kia Ngai gitikuhoya uteithio kuri ngai cia mihianano na tutikunyitanira na diviners cia mithemba o yothe no cio niguo mwihitwa witu mwaka-ini uyu turorete kuingira tutigoikoroka Misiri tutigucoka Misiri na tutikuohwo ta ngombo hindi ingi tondu tutietoria haro ciaku Ngai. Ni muraigua? Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue barathi githe mutio ni ri igweta ugai ni ri igweta ugai ni ri igweta o acio merigagirira hinya wa barathi ugoguo na makehoka ngari cia ita ni undu ni cingihite muno ona makehoka aria mathiaga macihaicite ni undu ati mena hinya muno no maticũthagĩrĩria ugana hinya no maticũthagĩrĩria ugana hinya no maticũthagĩrĩria uria mutheru Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Ngai mwaka uyu wa 2025 tongoria maguru maya maitu tongoria moko maya maitu tongoria meciria maya maitu tongoria mwiri uyu witu tondu niwe tukwihoka ututongorie Ngai niwe tukwihoka ututongorie Jehova na tondu nitwarengwo rurira nitwaima ũrimũ-inĩ nitwaima wana-inĩ na twaima cioho-inĩ cia Misiri ithuĩ tũrĩ ohore niĩ ndĩ muohore tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndĩ muohore niĩ nĩ ndohorwo nĩ ndoima mathĩna-inĩ ma 2024 nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ ya 2024 nĩ ndoima kũnyararwo-inĩ gwa 2024 tondu nĩ ndarengwo rũrĩra na mwĩrĩ wakwa nĩ wohorwo mawaganu-inĩ mothe meciria-inĩ mathũku rũciaro rwakwa nĩ rwarathimwo tondu niwe ndĩhokete Jehova we nĩwe ũteithio wakwa we nĩwe ũteithio wakwa ndirenda gũkũrathimĩra mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai anarekereria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa maũndũ maritũ na magekĩka maũndũ meruo maũndũ methĩna no mwaka-inĩ ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria rũrĩmĩ no kohora athuri aya no kohora atumia aya no kohora anake na airĩtu no kanjĩra nĩwe ũkũmateithia. Ũguo mwaka-inĩ wa 2025 ũteithio witũ ũroima kũrĩ Jehova uteithio witũ ndũroima kũrĩ ũrĩa Misiri uteithio witũ ndũkuma kũrĩ ahoi mĩhianano uteithio witũ kuma kũrĩ Jehova. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai kai mũrakomena ciana ciranagana nĩ irorwo wambie wanyamaze kabisa ama watoke hiyo side. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukehoke barathi ona igweta ndukehoke andũ arĩa marĩ ngumo ndukehoke andũ arĩa marĩ hinya nduge ndikũmehoka ndukehoke athamaki a thĩ ndikũmehoka ndukehoke andũ arĩa marĩ nguo cia magarũrĩra merĩ
aria mehumbaga gatani muthemba mwega ndikumehoka ndikwihoka andu aria mari mabururi ma nanja tondu ti uteithio wakwa uteithio wakwa umaga kuri Jehova ndikwihoka itari yothe ria Misiri ngwihoka Ngai enda kunjonora njonore ngoigaga niwe ndehokire ukinjonora ndikwihoka andu aria mari iguru muno ona aria mari bururi wa Kenya nie ndikumehoka na ngikorwo ndanamehoka Ngai undekere ninjetereire kuona mwaka wa 2025 thutha wa gukwihoka na kwaga kwihoka utonga wa Misiri maundu maria kunjekera nie mundu ni arute uira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarugama na iguru no nyite sadaka yaku uguo gicunje giaku gĩa 10. Haleluya. Tutigetie ndagika ĩmwe. Muthe tutikurugaruga. No nyite wega gicunje gĩa 10 sadaka yaku first fruit unyiti uguo. Uga kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Uga na hinya. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndahanda gũtwarana nawe Ngai. Moko-inĩ makwa. Mwaka-inĩ mwerũ. Ndaruta maciaro ma mbere. Ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩndigithũkanie na roho wothe wa Misiri. Happy New Year! Na ukio kiuga Happy New Year mwaka urugire urehe igongona rĩaku hana tuhũrĩrwo rwĩmbo hau. Uga ndikwihoka ngai cia Misiri. Ndikwihoka ndahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwaka mwerũ. Ndahanda mwaka mwerũ. Ndahanda mwaka mwerũ. Na ndehoka Ngai wa igũrũ. Ndikwihoka ngai cia Misiri. Ngũcũthĩrĩria Ngai wa igũrũ. Ngũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia niĩ. Na mũtiroiga na hinya hĩndĩ ya kũruta nĩ mũrakaraga mũno. Ngũcũthĩrĩria Jehova. Ngũteithio nĩ Jehova. Ngũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia. Mawĩra makwa matiethira. Ngũrongoria Jehova. Mawĩra makwa matiethira. Biacara yakwa ndethira. Ndikwihoka Misiri. Ndikwihoka hoi mĩhianano. Ndikwihoka andũ arĩa marĩ igweta. Ngwihoka Jehova. Mwaka ũyũ mwerũ nĩwe ngũcũthĩrĩria. Nĩwe ngwihoka. We Ngai wa hinya wakwa. We nĩwe ngwihoka. Nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Tukiuga Happy New Year. Nĩtwahanda. Nĩtwahanda. Andũ arĩa angĩ matanahanda ithuĩ nĩtwahanda. Happy New Year. Naguo wambĩrĩria na mahanda. Naguo kũgetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Happy New Year. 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 Ai mũtirarohia. Happy New Year. Happy New Year. Geithia mũndũ ũmwĩre Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ramadhani Jesu,
Ayuro kagira dibaite Nire da baire dana Aerikana Waya na yoma Tego daina Nuzia kwasya nyona Yezi kanjoria Ayuro kagira dibaite Eke digeri ganiro Usoka Wakiri kanile Kugane wega Imaneli wagai Neodiri kanile Eke adita soka Kugane Digeri ganiro Usoka Wakiri kanile Kugane wega Imaneli wagai Neodiri kanile Eke adita soka Kugane Wapisa koko Hallelujah. Amen. Hey, Hey, hey. mwaka wekwerå hoyå Oh, yes. bwana acibie sana Amen. mwathani arogocwo Amen. må thuri må gä nä egayaga gatene Eh, no ngä gaya tene wä må thuri ndå kuaga narua Oh, yes. nä å ikarangaga matukå Amen. tondå ciana nä ikåhoyagä ra we Wega biũ. haleluya Amen. å guo na ingä gaya tigå kua ndä reka atä a Ũrakua. tigå kua ndä reka atä a Ũrakua. tigå kua ndä reka atä a Ũrakua. bwana acibiwe Amen. mwathani arogocwo Amen. mwaitoka haha na å nengere maguta haha Amen. haleluya Amen. happy new year Happy New Year, Dad. bwana acibiwe sana Amen. hena å ndå ndä renda kå gaya kå u nä kå tå rä o kå mwe Happy New aya nao mema Amen. Hallelujah. bwana acibiwe sana Amen. mwathani arogocwo Amen. mwaka å yå ndigå tungata rä ngä na guoya kana ndä nyiki haleluya Amen. nä må raigua ndä må thomere raini ya kerä Isaia 31 wa må rå gamä te no å rä a raini ya kerä no å rä a må theru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie okay. No rä rä onake nä må gä na nä agatwarithäria andå å ru na kiugo kä rä a oigä te rä ndangä coka kwä ricåkwo no nyũmba ya eki naĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokerera raini ĩyo no rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩ agatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa agatwarithĩria andũ a Misiri na kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte ndangĩcoka gwĩka atĩa no nyũmba ya eki naĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga kĩ andũ arĩa othe mathugundaga waganu kana mbara kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩ ekwarahũka nĩ tondũ wao. Amen. Amen. Tebugoro sigoro ciana irope turu sakuhingũrĩrwo thamaki wa igũrũ nĩrona ithatũ magĩtĩkia Ngai ĩnio riba omega Jesũ mũthamaki
Muruthi wa Juda munene wa nene Ige haleluya no tukende muno Yesu nĩakoretie gĩkuũ Thank you. Abararia imoko manyu na iguru. Twire andu aria mari online, andu aria mari mabururi ma nanja. Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari America, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari UK, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari Saudi Arabia, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari Qatar, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari Germany, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari Israel, Happy New Year. Happy New Year Na ndiragweta mabururi maria nyitaga taithi yamo. Oh yes Ogo nyitaga taithi yakwa nyu ndigukwira Happy New Year Bwana asifiwe sana. Amen Andu aria othe mari Ireland, Happy New Year. Happy New Year Na mukoiga na hinya. Amen Bwana asifiwe sana. Tondu Ireland ni nyamukagira mbeca ciitagwo euro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nie ndihenana Nagia ringi na ringi ona nditenderaga ni riri wa Ngai nginya ni kurorwo wega. Amen Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria othe muri mabururi ma nanja, Happy New Year. Happy New Year Happy New Year. Happy New Year Mahorere irohero wega na mumere Happy New Year. Happy New Year Bwana asifiwe sana. Amen Mwathani arogocwo. Amina Andu aria mari Bahrain, Happy New Year. Happy New Year Andu aria othe mari Dubai, Happy New Year. Happy New Year Mutimahorere rohi na mumere Happy New Year. Happy New Year Mere Happy New Year. Happy New Year Arata Ngai, Happy New Year. Happy New Year Na kiria ndirenda kugaya ona mamukire me kuria mari. Amen Kiria ndirenda kurekereria Amen tondu ni muohetwo miaka miingi Amen ni aigana meriragirio tungata uyu toya imoko. Bwana asifiwe sana. Amen Ni aigana maneriririo rutani uria ndutanaga. Aya nginya muroya moko meri kamunyendete atia nga ikio mugenagia. Bwana asifiwe sana. Na kirathimo ndungirathima ndutende. Utendete Bwana asifiwe sana. Amen Na kiria Ngai arandeithirie ndekererie Amen ona kwanyua korwo ni utondoiraga Amen. ni ukwamukira Oh yes thiini wa ritwa ria Jesu. Amen Na ngikorwo gutire kwagia mbegu Amen yothe njeri Amen. ni yaciarika Amen ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Amen. na nĩyo ndĩrenda kũgaya. Amen. Haleluya. Amen Musa akĩario nake nĩ Ngai akĩmwĩra etha andũ ũmegaĩre hi. Ninya Bwana asifiwe sana. Amen Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekũgĩa na hinya mũingĩ mekũhoera andũ mahone instantly. Amen Na niĩ hoyagĩra andũ thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na rĩngĩ mũndũ akaga kũho. Kĩrĩa ngũrekereria kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Amen Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie na mũnyite. Amen Ndarekererio thĩnjĩri nĩguo kwamũkĩra. Amen Ndarekererio tungata nĩguo kwamũkĩra. Amen Na kĩrĩa wĩrirĩirie kuma harĩ gĩthirĩ Amen ũyũ wa nding'ũri. Amen. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kũ? Ũguo kĩrĩa ngũrathima nĩ kĩrathima. Bwana asifiwe sana. Amen Wĩra ũyũ nĩ mwariĩ mũtikae kũũrũĩra Amen na mũtikae kũũgayania. Oh, yes. Arĩa mekũũgayania na arĩa mekũorota nĩ gũthira megwĩka atĩa? Neguthira Na Ngai ũtahĩke arĩa marĩ ũthũ na kĩgongona. Oh yes Na arĩa marĩ ũthũ na niĩ Yes. rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa gũspare mũndũ. Oh, yes. Na tondũ nĩ manyamũkĩte Amen arĩa marĩ akwa nĩ mandigire Amen arĩa twambĩrĩirie nao nĩ mandigire Amen. nĩ njiarĩrĩirwo we Amen. nĩ ngũkũgaithĩria Amen nĩ ngũkũgaithĩria Amen nĩ ngũkũgaithĩria Amina. na igũrũ nĩ rĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkire Amen Bwana asifiwe sana. Amen Na ngĩkũgaithĩrio thĩ njĩri Amen ndũkũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire Oh yes ndũkũgerera thĩna-inĩ ũrĩa ngereire Amen ithukĩ ciothe nĩ ngũthikĩire Amen. thiĩ ũgatungate. Oh, yes. Marima mothe nĩ ngũthikĩire thiĩ ũkahunjie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen Na akorwo ndwĩriragĩria ndũgoke kuoya kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ ũkwamũkĩra ndũgoke tondũ nĩ kũro Nikuroko tareke ngwĩre thĩinĩ wa mũciĩ kwa Firaũni
nikuo Musa akore o Musa ndagaire igai kwa mundu gwitwo Firauni tondu ari wa nyumba yothe njeri areretwo na indo ciohoi wa mihianano iria anyuaga ria ngoma kana kwa Firauni kwari kwa Ngai anyua ria mundu mugo nyama aria cia mundu. Bwana asifiwe sana. Nyeni ariaga ihanditwo ni ahoi mihiana no Ngai ndarekire akue onawe hari orereirwo ndugukua na gutiramakania. Bwana asifiwe sana. Ni kuhithwo turaga uhithitwo na ndakuhithuria muthenya wa muthi na ndakugaithirio tungata umagare ukahunjie na wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukoige nyumba yanyu sogu ari murogi riu akire murogi gukira Firauni muthamaki murogi woika. Bwana asifiwe sana. No mutha kiria nengeretwo ni Ngai ona nywe iria ria ngoma ona nywe iria ria hoi mihianano ritiagiririe akinyie kirinde gia Isiraeli kihumo giakwa kiria ndereirwo ti kiega. Mwathani arogocwo no gitikugiria ngae na nginyie kirinde giki kuria njititwo na kuria njiritwo ndimarorie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Ni muranjigua ni ndirenda kurekererio thinjiri na ndirenda kurekereria maguta maya moko-ini maku wakorwo na ndugoke moko matheri gutiri kindu kigagwo moko ki moko matheri thie oguo nigetha turimetie andu tondu ndamaigua kuruta ni marega. Haya gioke wamukire kiria ngurekereria iguru riaku no thikiririe muno totia ndothe mekugaya maundu mamwe. Uthikiririe muno totia ndothe mekugaya ki maundu mamwe. Ndukerirerio wira umwe tondu wira ni ki ni inywe jetereire thiini wa ritwa ria iga kiondo kiu hau Pastor Lucy iga hau no rio tari oke na Ngai wake thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ainithia nyimbo Ngai ndarekereria iguru ria ndungata ici Mwathani Wapishangana nigeregere kwa Bwana Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega kumwira mundu Ni Mwathani muonokia ngoro yakwa agurire na thora munene akiurwo ni Ngai thakame akiurwo ni Ngai thakame tuine ndimugure na thakame ui aria thuitangihota kukinyira ni Mwathani muonokia ngoro yakwa agurire na thora munene akiurwo ni Ngai thakame akiurwo ni Ngai thakame tuine ndimugure na thakame ndimuire anene aria thuitangihota kukinyira aria thuitangihota kukinyira. Daniel yasukanĩrĩirwo nĩ anene agĩikio
mare maru ama uona makobe karo ama Sanekera goko pangai Saya,
abandi makumatoma Naguhega kiraga kukaini Ekende eotaga motoro Egotika ekolino Milusiako eana maradoma Waiega katinero tamarina Eotaga motoro Egotika ekolino Milusiako eana maradoma Waiega katinero tamarina Tugutegera tagoguhake Ramiro moya kanwa kanako Tuguirueta kaotana Nibakala kutikwa kuotanile Urugambia kure kwerereka Masikimana yote kanoteri Wakinya makosa ingite harai Kuwasagile harai diwaina kiria uhete giothe injiri ndagaya ugi kuri andu aya ndagaya umenyo no tauku wa kiugo giaku ndamathiriria roho wa kwaga guoya utungata-ini no reke manyitirire wira waku ndametirio tongo uria umanaga na kuriwe Jehova nigetha mahote guthii na mbere miturire-ini yao ndeka uria unjathite na ndoigo uria unjathite ni kuri mamukira hinya mweru wa utungata kuri mamukira igongona nene muno kuri mamukira utungata munene muno na nginyitithania igongona riri ndari nyitithania na aria mari mabururi ma nanja ona aria maratwirorera mari bururi-ini wa Kenya mitandao-ini ndahitha utungata uyu no thinjirio thakame-ini theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge kiria wiriragiria utungata-ini ni ndakugaira nduga ni ndamukira na angikorwo ni ureira ndukae kwira angikorwo ni winyararaga ndukae kwinyarara angikorwo ni wihuthagia ndukae kwihuthia gatagati-ini ga gikundi kiria ukoragwo thiini wakio ndukae kwira kana kwimena gatagati-ini ka andu a family yanyu ndukae kwihuthia kana kwira kana kwimena
kana kũnyarara. Niĩ njũĩ nĩ ũgũtungata Ngai. Niĩ njũĩ nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai. Niĩ njũĩ nĩ ũgũtongera kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera. Na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwahũtha na nĩ wamũrwo, nĩ watherio na nĩ wehokerwo nyũmba ya ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja nĩ ndona nĩ mandĩka message. Gĩtingĩthira tondũ gĩtingĩninĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus Church ndĩrĩ ũndũ ũkũmĩinainia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na twĩrĩndĩ mũno, taniĩ ndĩrĩndĩ mũno kũgarũra gospel ũrĩa ihana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na kwaga kũinamĩrĩra athamaki a thĩ, kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. Tutiracoka na kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie, tutiracoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie. Ona rĩu ciana ciava tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritu. Nĩtuoei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo, itũũra ritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnguonete John haha na mũrũ wa ithe kayeha ndona kamathiko. One hoi nĩ ndanyika handũ ngũmatũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtigĩikare thĩ mũrĩ andũ akenui nĩ tondũ wa kũrũgĩria mwaka kĩgongona-inĩ, na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtongorie, wega ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkume thutha, ũgũthiĩ mwena na mwena. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakia gũkũ ti kwanyu. Ndũrĩ ũndũ wa gwĩka we oka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Amen. Na nĩnguonete Pastor Daniel. Pastor Daniel auka haha. Pastor Daniel oikare haha. Ti wega kũnyarara maguta ma Ngai, na tondũ no mwana wakwa wa kĩroho ndingĩkĩmũira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega gũteithagia maguta ma Ngai? Nĩ ndũikare hau. No kũhikanĩtie ũcio nĩ wene, nĩngũkuonia arĩa matarĩ nene. We ndũkandeherere ngero kanitha-inĩ. Ũcio na watua kũrorore mwena ũyũ. Nĩguo Pastor Daniel. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire weru wega. Oye kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga mũnene.
tuigĩire theru kera na inyuĩ na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga na mũkinyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire theru kera. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 31 na nĩ tũthomete raini ya mbere na raini ya kaigana ugai ya kerĩ na hinya ndĩ raini ya gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũhotanĩire mbara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Tero ũcio mũriganĩtie ona ndikũmenyete ũguo. Ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ũguo. Mwĩre na hinya ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ. Ona ndikũmenyete divaina no andũ. Ona ndikũmenyete arogi no andũ. Ona ndigũtaũkĩtwo Akalidei no andũ. Ũguo matigakũma. Andũ a Ngai twĩ hamwe. Matikae gwĩka atĩa? Na nĩ mũgambo wa Ngai. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Na tio Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Na mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri na itirĩ maroho thĩinĩ. Ũguo ndũkamakio nĩ ngumo yake yao tondũ ndĩrĩ roho mũthe. Ndũkae kũmakio nĩ ũtonga wao tondũ ũtonga wao ndũrĩ na roho. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo na mbarathi ciao no mĩĩrĩ yo ũtonga wao tario atĩa. No go kũmehoka. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai mehoka Mũmisiri marendirie bũrũri mũthenya barigici na kabahaca gatune. Rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era ũkarigwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahoyaga arĩ Ngai ũrĩkũ. Ndaria makiuga gaka mũndũ na gatimenyaga ũrĩa karoiga gatiurĩ mbere kana thutha. Ngĩmera nĩ ndĩ mbere tondũ ndaĩ haha mbere. Na nyunjirĩ wĩ nakũ? Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ. Ahoi mĩhianano no andũ. Akararia a watho wa Ngai no andũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Laini ĩyo ya gatatũ. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Na tio Mũrungu, nao mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri na itirĩ maroho thĩinĩ wacio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake, andũ acio nĩ makahĩngithio. Nĩ makahĩngithio. No ngarĩ niĩ ndĩroiga. No gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya ng'ania. Nĩ makahĩngithio meke atĩa? Mũteithania ona mũteithio nao othe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nao othe hamwe. Nĩ tũraigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya a Misiri matikae gũkũinainia. Nĩ ihinda mwaka-inĩ ũyũ na mũhingũrie maitho wega na matũ manyu mũthikĩrĩrie wega rĩa Ngai gũconorithia a Misiri. Na megũconorithio mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na megũconorithio mũthenya barigici tondũ nĩ Ngai ũroiga. Ũguo mũhoi Ngai wothe nĩ arũgame wega, nĩ aikare etereire Ngai wega, nĩ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, tondũ thũ yaku ũyũ mũcukani igũrũ nĩ rĩharĩirie kũmũconorithia. Arĩa mainamagĩrĩra ndamathia
Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Arĩa marerirĩria thakame ya ciana cianyu, Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. No ngũmũririkania rĩngĩ, Ngai akĩaria na mũgambo mũnene ũhoro wa anene a bũrũri wa Kenya kũhumbwo crown kĩa Freemasons. Na Ngai akĩguũria na akĩaria na akiuga ũrĩa oigire. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, iruga rĩarĩ rĩa mweri wa 11 rĩgĩthengio, rĩarĩ rĩa mweri wa December rĩgĩthengio, rĩu marĩhithĩire mweri wena. No Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ndatigithagĩria tondũ nĩ Ngai. Danieli ũrĩa warũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai arĩ wiki. Ũguo ona gũtirĩ handũ mũgwetagĩrwo nyũmba yao. Nĩ ũrĩ wamĩigua handũ? Ta njĩra-inĩ ũrĩ wathoma rũgano ũkaigua mũtumia wa Danieli agĩũka na gacai akĩhe Danieli akĩhoya. Ũguo rĩ, nĩ ngũrũgama ndĩ nyiki ngĩenda support ya igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare gĩ kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ a Misiri aya mwarĩ o kuo mũkĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa Musa. Rũciaro rwa nyoka roho ũcio ũgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Herode, akĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa ũthamaki wa Jesu Kristo, mũthamaki wa Yahudi. Gũkĩoneka ũguo ti kũiganu, hakĩgĩa atumia erĩ mathirwo nĩ mũthamaki thibitarĩ-inĩ moragage ciana cia tũhĩĩ. Atumia makĩũhĩga gũkĩra arũme. Ugai amen. Na haha thikĩrĩrie mũno. Atumia makĩũhĩga gũkĩra kĩ? Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Herode cioragirwo nĩ arũme. Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Moses cioragirwo nĩ arũme. No hĩndĩ ya atumia kũheo ũhoti makĩhonokia ciana. Ũguo nĩ inyuĩ mwĩna hinya atumia kũhonokia rũciaro rwanyu. Mwĩna hinya na ũhoti kũhonokia ciana cianyu, tondũ Ngai nĩ amwĩhokeire ũguo. Arũme nĩ tondũ wa Ngai yanda na kwenda nene nĩ mekwendia ciana citũ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na ũtheru ũroiga Misiri no mũndũ wa ũguo. No mũndũ ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene. Mwaka ũyũ no twage kwĩrwo nĩ wakĩ, tondũ ti andũ othe mena ũguũrio wa ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Nĩ njũĩ nĩ metagĩrĩra ngĩgwete. Nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa gũgĩthara ciana citũ. Atumia arahũkai mũrĩrĩre ciana cianyu ta atumia me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2. Metagwo atĩa? Ugai na hinya tigai kũhingĩra gĩthũngũ kana gĩkũyũ. Rĩu akĩanjuna na funga. Tondũ ndũrĩ na confidence. Tero cio mũriganĩtie gĩaga na confidence kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciana icio ciahonokirio no? Nĩ Sifura na marĩ arũme. Rekei twarie marĩ arũme. Ũguo arũme hĩndĩ ya ciana, hĩndĩ yanyu ya ciana nĩ mwacininire. Ona rĩu no tuonete ũrĩa mwĩkĩte na ũrĩa mũgerithĩtie ngero. Rĩu na mũndũ arona Subaru akamaka. Kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Na rĩkorwo Ngai ehokera maru manyu atumia hinya. Rũrĩmĩ rwanyu rwa gũthaithana ruonekane. Tũrĩrĩre ciana tondũ rĩa ibangĩirwo itibangĩirwo wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Na ndĩmwĩrire Paulo oigire ndaikagia nguri ta gwĩka atĩa? Nĩ kiugo kĩa Ngai. No gahandĩkĩtwo gĩthirĩ. Handĩkĩtwo ũũ. Paulo. Ũguo nĩ ndĩrathoma ũhoro wa kĩ? Ndĩragweta ũhoro wa Paulo. Nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria mũraini wa kana? Nĩ ũgũthikĩrĩria? Nĩ tũgũthoma hamwe. Mũtikiuge
tero cio muriganitie tiga gucunga riu ucio ni uhoro wa gutuma ucunge ona tiga ni hanire ithe to tumurie kaye mundu wa wanati thaa ici ni thaa cia gucunga na ni mwaka mweru no uyu tarutaga kiria tathikiriria uigwira-ini ya kana ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite na ndumakio ni migambo ya ariithi ugai ameni ona mokite mari kirindi kiingi metanite niguo maukirire ugai ameni hau kururira ona metanite nigetha mokirire ki andu Ngai tutire hamwe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nike tucokere ini ya kana haria thutha ni muranjigua na ni kwaria ndira tondu roigire atiri ndoiga ni Ngai waritie ri andu ni maririo ni Ngai muno na andu mararirio uhoro wa deputy president ika Kenya ta kwaragirio uhoro wa mundu umwe onabii werekeirio tatini no gutire mundu wina ruo rwa kugurara kwa mbare ya Joseph gutire mundu uramenya kanitha hari uri gutire mundu uramenya ruwi hari rurikiire tani ukuna guikinya 25 mweri wa gatandatu tukwambiria kuratha no ugacinda no ngaingira kihitahitano gia kuratha tari kuri mehataga na muthamaki uria wikuo niyeye na nima niyeye niwe ginyo konago na eta Ngai atari aya ni andu marathie bata mathanie rogoco Bwana asifiwe sana ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite muruthi ukiria nyamu iria enyitite nyamu enyititwo ni muruthi riria uraria na riria uranyua thakame kana riria uraria nyama ona andu kirindi mangiuka makironjaga ndutigithagiria kuria angikorwo yo ni nyamu ya githaka na ti ngwire na nie ndi mukwire ri ona nie ngiaria uhoro wa Ngai uria njitikitie ona kungironjwo na guku ni matura mothe ndietigithiria kwari uria iguru rirenda ndietigithiria kuga uria Ngai arenda na ndietigithiria kwaria kiugo kiriku muruthi no nga wi mukwire cokia iwega no nga muruthi wi mukwire ukiria no nga otigaga kuria ona wonete mu mathai na itimu ona ngeigua andu makironja no nga otiganaga na nyama we no urekie nyama wi muruthi we no urekie nyama wi muruthi Ngai ndukindue muruthi kiugo-ini giaku njage kurekia kiria unumithitie gutekumakania uria kirindi gikuga gutekumakania uria andu mekwaria na ndikae gucenjio meciria ni undu na ndakwira nduheagwo rwano rwa Danieli na family Jesu Kristo muru wa Ngai ona niwe wetagwo ni ariu na aria nyina haria nja na kiamonithie uhoro acagiuka na musibi Jesus is the way ministry mwathani your sister na your brother meha aria ki na rumenye ni mwana guest together gwa tata wa kianda na ndugacerithirie ki Yesu akiona urimu wa kirindi na akiona nginya urimu wa aria macierani akimera ariu na ari a maitu ni aria maiguaga Bwana asifiwe sana ni aria maiguaga muticokie wega ni aria maiguaga Bwana asifiwe sana ona we Ngai ni agutue muruthi uhonokio-ini kirio nyitite na kirio kuite ona kwarara muona nja ndukae gwika atia ndukae kurekia muraika wa Ngai
niguo maandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ariumaga iguru ni tondu wa honokio agokaga kuruta magego-ini ma muruthi uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukae kumaka ukiruirira wira uyu no kiruirira kiugo kia Ngai ndukae kumaka. Ndirekaga research ya mundu gwitwo Paulo kiuria ciuria igiri ithatu na ndukorie ni iruku ndirakora ready for C okay. Na niguo ragite ciana ciene ngwiciria hau niho mukori haya ari ready for C no thome horo wega ngukuhe horo Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkani tũcire ĩtwenyu amu ya kiraya aige marigwa aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ matirĩ mawenjera wega onote manĩtio no mumeoe monga yako wenda gĩkaga. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre kĩrĩa nyitĩte ũhonokio ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ngũrũmia gũkĩra mũrũthi tondũ mũrũthi ti mũkuĩra mũtharaba-inĩ na ndũinainagio nĩ gĩkundi kĩa andũ na ndũinainagio nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa wĩnyitĩire gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. We ũrakĩmakio nĩkĩ? Ũhonokio ũcio wĩnaguo wĩnyitĩre wega. Kiugo kĩu wĩnakĩo kĩnyitĩre wega. Ũndũ ũcio ũĩ wa kiugo kĩa Ngai ta wĩnyitĩre wega na ndũkae kũinainio nĩ andũ ũkĩrekie. Ngui-rĩ ũngĩmĩgũtha ĩna ihĩndĩ nĩ ĩkũgaga. Rĩgeka atĩa? Mũrũthi ndũmaka? Ũkwenda mũrũthi kana ngui? Mwathani arogocwo. Ũkwenda mũrũthi kana ngui? Ũguo na wagũthwo ndũkarekie kĩrĩa ũrũmĩte. Ona wokĩrĩrwo na worotwo ndũkarekie kĩrĩa. Ona wanyararwo na wagererio ruo-inĩ ndũkarekie kĩrĩa. Nĩtũraiguanĩra andũ a Ngai? Toriai andũ harĩa thaka nĩ mũraigua inyuĩ? Reke macokie. Ugai nĩtũraigua ithuĩ. Tũraria ũhoro wa kĩ? Ti wa Ngarĩ? Nĩwaigua andũ acio nao no magũthekie? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndakĩigua nĩ maraigua. Nĩ mũraigua mũtikarekie kĩrĩa mũnyitĩte na kĩrĩa mũndũ arũmĩte. Ona waigua andũ gĩkundi makĩronja ndũgeke atĩa? Ona waigua nyamũ cia gĩthaka ikĩrarama ndũgeke atĩa? Kwĩna mũraika wa Ngai ũkuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agũtigithũkanie na magego ma mũrũthi kana ma mĩrũthi ĩrĩa yendaga gũthũkia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgakĩrwo nĩ mũrũthi mwaka ũyũ. Angĩkorwo ndũrekagia-rĩ, we ũrarekia nĩkĩ? He mũtumia ũmwe na ndikwenda gũkĩmũgweta rĩtwa tondũ nĩndona sister yake gũkũ-ĩ ndagathi kũnjuga-ĩ no nĩnjũĩ akĩrĩ online arĩ korwo nĩ agĩkomete akorwo rĩngĩ nĩ ahĩtirwo nĩ toro. Bwana asifiwe sana. Agĩũka haha wabici ciumia 4 thiru akĩnjĩra Bishop rĩu marĩ gaka nĩ kana gakana na njĩkagwo Cecilia na ndarora Ngai waku-rĩ nĩ ugaga nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ manjetereire ona thibitarĩ yo ĩnĩ Cecilia na nderwo njige deposit na mũthuri nĩ anengerete-rĩ nĩ ndegete nĩ nyambĩte gwĩka atĩa? Amĩigĩte kaba ngue.
eka mungu keho getagwo kabangu akijulia tugwika atia na tutanyithia thiceria na ciarĩ nyingĩ tondũ thibitarĩ ya goro kĩmake twambe tũgae 10% niĩ ndĩage kũu kũngĩ guo kuoĩte ithe mũndũ ndakayagĩra mwena wake akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca cia thibitarĩ ngĩteng'era ngĩcihũthĩra ngandakericuku tondũ nĩ mũthuri no amũrie mbeca iria ciĩha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ngĩambĩrĩria kuga ũhoro atĩ nĩ ũtwarire gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca cia Sicilia nĩ ta njĩra ya atĩrĩrĩ andũ a Ngai githĩ ndigwĩtwo ithe wa Kamangũya. Mwathani arogocwo na tũkĩhoya ti mbeca cia muohorire nĩ Ngai. Kũrĩa thiaga thibitarĩ anyitirwo nĩ ruo ka kliniki ke hau ona gati karehagio igana kandi karehagio igana kĩ na matirĩ mona ndeto icio. Mũtumia akiuga atĩ nĩ araturwo nĩ ha akiuga thiĩ first aid kĩ hau ga kliniki karĩkũ no mũhunjia nĩ arĩire kĩ we ũrĩte githĩ ti ũkĩhoe na hinya. Mwathani arogocwo kana kagĩrĩirwo kũ ndagĩtarĩ cietereire mũndũ imwĩke kĩ. Ndagĩtarĩ ũcio wa kũu anjĩraga nĩ mbũigire akĩũria atĩrĩ tarĩ ũraciaga tondũ moĩ gũthondeka mũndũ wa gũtemwo nĩ kanyũi. Ugai ameni. Mũndũ ũrarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe akaheo panado no ndeto teno matirĩ meka atĩa. Ngĩmwĩra mera nĩ ma graduate na wĩre mwene thibitarĩ onake rĩ ake thibitarĩ nene tondũ mũnabii waciarĩrwo kũ. Angĩkorwo nĩ tũĩ nyamũ cia gĩthaka tingwĩre mũtharaba-inĩ we nĩwe mũkuĩre kĩrĩa ũrũmĩte ndũkae kũrekia. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũnyitĩte na kĩrĩa wĩna ũira wakĩo. Ũrĩa wĩna ũira wa mũtharaba ndakarekie mũtharaba. Ũrĩa wĩna ũira wa Jesu Kristo ndakarekie ũira wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũkuĩre mũrũthi no ngawe mũkuĩre no ndũramaka hĩndĩ ya kũrĩa nĩkũ ona ithuĩ hĩndĩ ya gũtungata nĩ gũtungata hĩndĩ ya kũgoca Ngai nĩ kũgoca Ngai hĩndĩ ya kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai tũtikũinaina na tũtikũmaka. Na inyuĩ mĩrũthi mĩthĩ inyuĩ mũroramaga kanitha ikainaina niĩ mandikũinaina. Ndĩramuonera 18 nĩnjũĩ mwetereire mũcokio rĩngĩ mũhinge ciothe no tũtikũinaina. Tũtigwĩka atĩa tũtikũinaina. Na niĩ nĩ kwaria ndĩreka atĩa ũmũthĩ ndirahunjia nĩ kũrutana na kuga ũrĩa njagĩrĩirwo nĩku atĩ na ndũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi. Ugai ndikũmakio nĩyo. Ta thikĩrĩria ũigue ona mokĩte marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni igũrũ ona gĩthũngũri-inĩ gĩakĩo. Ngai ũyũ ũrũagĩrĩra mĩrũthi ĩkaga guoya. Tamaka we wĩ bata kwĩ mũrũthi. We wĩ bata kwĩ nyamũ ĩno ya gĩthaka. Ngai nĩ arekagĩrĩria hinya wake ũgaikũrũka harĩa mũrũthi ũrarĩra ũgathinga matũ agathinga matũ. Mũrũthi ndũiguaga inegene ona andũ mangĩnyitana maũkĩrĩre andũ matiguaga ndũiguaga kĩ nĩ ũkũbatara ũgitĩre ũhonokio waku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbatara ũgitĩre kiugo kĩa Ngai ũguo ndũkamakio nĩ inegene rĩa andũ. Kati inegene rĩu inegene rĩao rĩ rĩtimakagia kĩ na rĩtitũma mũrũthi wĩtige. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Inegene rĩa rogi nĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa kĩgongona kĩa Freemason nĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa atongoria othe a Illuminati thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ ĩno yothe rĩtikũmakia. Rĩtiĩtũmandekie kĩrĩa nyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũkarekie kĩrĩa wĩkĩte atĩa.
ona inegene rĩa neneha tondu ng'aragu ya neneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ one nginya gĩtonga ona mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta. mũtigĩthi na mbere andũ a Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Okay. Ndukarekie kĩrĩa ũrũmĩte. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri. Ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa roja ndukarekie kĩrĩa na harĩa ũrarĩra ũhatue hamũre. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtiwe gĩtheru na kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Tuthome raini ya 5. Mũrĩe mũgate kana mũikare, Jesu ndekwaga gwĩka atĩa? Mũrũ wa Ngai ndekwaga gwĩka atĩa? Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga irerete rĩera-inĩ rĩ, ũguo no taguo Jehova mũnene wa ita akagitĩra Jerusalemu, arigitĩre kururĩra hau ona arihonokie. Bwana asifiwe sana. Akarera igũrũ rĩarĩo arimenyerere. Ũrakimakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Tondũ ũcio ũramakio nĩkĩ? Atĩ o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga. Ithuĩ ũrona ngũkũ kwĩ hĩndĩ ĩgũrũkaga ĩkabatabata, ĩkahana ta ĩrenda kũmbũka no ndĩrombũ. Bwana asifiwe sana. Ndagweta ũhoro wa ngũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũguo noguo Jehova ekũgitĩra Jerusalemu. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra the moving altar, kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ na nĩ niĩ na nĩ wewe rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ egũkũgitĩra rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera Jerusalemu rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera nginya rũciaro rwaku, ũramakio nĩkĩ? Tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Keinde mũheage thiri cia kũmwe kũrĩa ngeraga. Ndĩrahojetwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe na njĩra ya wara mũno. Na arakĩnjũria ũhoro wa na rĩu rĩ, ewe nĩ ũrĩ kana kanini? Kamwa gĩtheka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndinamũcinũra tondũ ndĩramenyire roho wa Ngai nĩandeithĩtie raini rĩagerete. Ndĩramwĩra nĩ harĩ wonete gũkĩte kũgĩa kũu kahana? Anjũria bishop.
rĩu ngwendaga kũmenya wega tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩroho ũndarĩrie ũhoro wa cindano ici nama nĩ gũtũmwo tũmĩtwo na ti inyuĩ ndĩrahe ũhoro tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ athecani, inyuĩ nĩ inyuĩ oragi a ciana citũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo mbeca na makũnia mũnine rũciaro rwa mũndũ wa nja, na torĩa mũndũ mũka ũcio waciarĩire werũ-inĩ nayo nyoka ĩgĩũka ĩkĩhuria mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nine na ehukie rũciaro rwa mũndũ wa nja, nĩ kũrĩ ũndũ gũtegwĩkĩka, nĩ kũrĩ ũndũ ngũrũgama naguo na ndege naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrega ũguo ũigue kana wage kũigua, ũcokie riboti kana wage gũcokia, niĩ nĩ ngũmera ciana icio mũroiga cia kuma 22 years gũcoka na thĩ mũtigetĩkĩre cindano icio. Na tondũ Ngai nĩ agarũraga ũndũ, na nĩ njũĩ ndahoya Ngai nĩ anjiguaga, nĩ ngũgitĩra arĩa me moko-inĩ makwa. Nyina wa Musa ndagitĩrire Musa tondũ arĩ nja ya moko make, amũgitĩrie tondũ arĩ moko-inĩ. No mũndũ ũrĩa ũkwĩruta rĩ ngũgĩka atĩa? Mwarĩ haha ngĩmwĩra mũtigathecwo cindano cia corona, nonga mũgĩkuĩte, nonga mũkuĩte. He kũndũ muonire ndatwarwo nĩ mũtahi. O mũndũ ahunjia area na wĩre andũ ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nonga mũkuĩte, ithe ati hĩndĩ mũnorete mũno atĩ no manyitithie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa ũrekereirio nĩ igũrũ wathikagĩrei, mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie ũthikagĩrĩriai na matũ merĩ na mũkaũtĩa. Menyererai rũciaro rwanyu. Nĩ njũĩ nĩ gũkũritũha tondũ gũkorwo certificate ya kũingĩria mwana form 1, kũingĩria mwana university, kũingĩria mwana kũrĩa kũngĩ, na makĩoyo jeshi na borithi, no certificate igwĩtio cia cindano. Mũnyakari kĩrathimo-rĩ nĩ arĩa mekũigua ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na maũhingie. Tarekei ndĩmwĩre, ndikwenda kwĩgũtha gĩthũri, no nĩ kwenda kũmwĩra nĩ mũkoragwo mwĩ mbere kũraihu mũno kĩroho, tondũ nĩ mũguũragĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũgatarĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũkerwo maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno, ona mangĩtokorwo mũtinyitaga mũnyitaga mwamona. No ũkaririkana nĩ ndĩraiguĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo cokagĩria Ngai ngatho. Ndikwaga kwaria na ndikwaga kuga, na ndikwaga kugĩrĩria ona ndora mĩmero no ngugĩre. Kaba wathamie kanua ndautire gae gwĩka atĩa? Ũkana tarĩ kũhaya ũreka atĩa? Mũtigathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndamathia nĩ ĩhĩtĩte na ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũtumia. Corona ĩgĩthondekwo yathondekagwo ĩnini andũ aingĩ mũno gĩtarũ kĩa Afrika. Ngai akĩhiũria itu kahora tondũ itu nĩrĩgarũra rĩgĩcoka kwao, mateangaga nginya mbeca ciao barabara-inĩ na ithuĩ ngoci ngumu tũrerwo tũtigathiĩ wĩra na tũkarokate twĩhithĩte Goliath wa mahinda macio arũgamaga kũmakia Kenya atĩ na rĩu makuĩte andũ 9 kwanja thibitarĩ-inĩ ĩna gũtirĩ ndĩ tũtamakagio. Nĩ ndirikanaga ngĩrũgama mwanya-inĩ rĩrĩa ndataũkirwo ngĩra Ngai ũyũ ararũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath, nĩ ndakiria kanua gake. Reverend Rachel akĩnjũria ĩkũhanaga atĩa mũndũ CS mũnene ngĩmuka na Ngai agĩtigwo arĩ okay, arĩ okay, tondũ twĩna hinya wa kũgarũra.
ndiũĩ ũreira nĩkĩ na ndiũĩ ũramakia nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere nĩgetha ndĩrĩkĩrie. Mũgĩkorwo mũrĩ inyuiki tondũ ni no ngũthi toro. Nĩ hanyu. No ngarĩ niĩ ndĩrathikĩrĩria. Ithe ti inyuĩ. Rĩu thikũ ici nĩ kũgarũrũka kũranyitwo arĩa marathikĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya mũgwanja atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio o mũndũ nĩ agate mĩhianano yake ya kũhoywo ya fedha. Nĩ muonire gĩteo bara? Nĩ muonire magĩikia ngai cia ũrũĩ? Hau ningĩ nĩ hegwĩcokera rĩngĩ. No ndakwĩra andũ arĩa marateng'erio nĩ arĩa na Subaru nĩ arĩa marathikĩrĩ. Ithuĩ thikũ ici tũtirorio. Ithuĩ rĩu na tũtirohwo. Tũtirateng'erio. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũteng'erio. Avuga kondo na tũtora fa nĩ thĩna. Atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio o mũndũ nĩ agate mĩhianano yake ya kũhoywo ya fedha na ya thahabu. Nĩ muonire igĩteo? Ona indo icio mwĩthondekeire na moko manyu inyuĩ ene cia gũtũma mwĩhie. Atĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Tabai mũnjĩra nĩ muonire indo icio igĩteo bara? Kana ni nyiki ndonire? Mũndũ ũrĩa wonire nĩ oigwo kwa igũrũ. Ũndũ ũyũ ũrorete gwĩcokera rĩngĩ. Rĩu nĩ haritaritũ. No Ngai nĩ atũteithie. Tondũ we nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩgũgũkũra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hau ndikwenda gũtenderia mũno tondũ ndikwenda mũteme ihenya inene mũkĩinũka. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kanana, no ũthiĩ wĩthomere ũkire kana ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nĩ gũkorwo mũthenya ũcio o mũndũ nĩ agate mĩhianano yake ya kũhoywo ya fe na yake nĩ waigua nĩwe woiga. Ona indo cia mwĩthonde iria mwĩthondeke na moko inyuĩ ene cia gũtũma mwĩhie, tondũ iratũma mwĩhie Ngai. Indo iria mũrehoka mwĩthondekeire na moko manyu itũmĩte mwĩhie Ngai, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa maũndũ maya. Thengiũ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kanana, hĩndĩ ĩyo Asuri nĩ makagũa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora, no ti rwa mũndũ. Rũhiũ rwa njora nĩruo rũkamanina na ti rwa. Haya, nĩ makorĩra rũhiũ rũu rwa njora, nao anake ao manyitwo. Ũgakora mwanake wa mũndũ nĩ anyitwo kĩaro, mũirĩtu wa mũndũ nĩ anyitwo, nĩ aikio ikũnia, nĩ ateo. Inyuĩ oragani aya nĩ mũĩ kũragana na nĩ mũĩ kwĩhitha. No Ngai wa mwaka ũyũ wa 2025 aromũhithũria na ndagatigithĩrie. Airĩtu anyu nĩ mekũnyitwo, anake anyu nĩ mekũnyitwo. No tondũ tũhoyaga Ngai wĩ muoyo rĩ, mũkwenda twĩke atĩa na mũkwenda njuge atĩa? Niĩ ithe ti ndĩmwĩre tũtũngane twĩke atĩa? Tũhoe. Mũrangĩria angĩkona ũru werekeire itũũra, age kũwanĩrĩra na age kũwaria, ũru ũcio ũngĩgoka atĩ ũru ũcio ũngĩgeka atĩa? Thakame itĩke ĩgacoka kũ? Ugai kwa mbere ya nding'ũri, tondũ nĩkuo thĩnjĩri ũkĩrũgamĩte ha. Nĩ njũĩ nĩho mũkwendete kũrora, nĩ mwendete nding'ũri mũno. Onawe nĩ watuĩka mũthĩnjĩri ũmũthĩ, ũguo nawe wona ũru wanĩrĩ, to gwitũ mũgũtinda hau mũgĩkuithia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Anake aitũ kũnyitwo nĩ maandĩko, airĩtu aitũ kũnyitwo, ciana citũ kuohwo, ciana citũ kũnyarirwo,
ngairo wa mbara ĩno na tondũ nĩ gũkũrema ũrĩa andũ mangĩciria kũhũthĩrwo njĩra ya wara na ya ũgĩ ya cindano ya kũnina generation. Ngai ithuĩ tũtigũthira hamwe na ciana, ũguo ciana citũ itikũnyitwo kĩaro, anake aitũ matikũnyitwo kĩ. Ĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Arĩa maraigua toyai moko igũrũ muge amen. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ kĩhunjio gĩa kwĩnyogonda rĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩngĩrĩ gũkũ rĩ ndũrĩ wona. No hĩndĩ ciothe to mũkimo, hĩndĩ ciothe to caba, hĩndĩ ciothe to gatheri. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrenda, na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ciothe nĩ tũĩ, kũrutana nĩ tũĩ, gwetia raini ya Jehova nĩ tũĩ, kana tiguo andũ a Ngai? Ciothe githĩ tũtiũĩ? No rĩrĩa mwene hinya araria na rĩrĩa mwene ũhoti aroiga, thikagĩrĩriai na kinyi, na ũkanyita na ũkandĩka, na ũkandĩka mũthenya na ũkandĩka date. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũrĩkia Lucy Njoki wa Mwaũra rĩ, nake atwĩre kĩrĩa tũruge, kana tiguo nyina wa andũ. Niĩ ndĩraria mũgambo wa Ngai haha mũnyite mũno. Ndiguire ti kũhunjia ndĩreka atĩa? Nĩ kwaria ndĩra, na ndagũtaũra ndakwĩra atĩrĩ, ndĩroigire ndiriugaga Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria. Ndĩrarotire tondũ iroto nĩ irotirwo, ũrathi nĩ ũrathirwo, mũtikĩreke ngĩarie. Na nĩ ndoiga nĩ kwaria ndĩraria rĩ, ũkagucia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndigataranĩrio na arathi. Hallelujah. Mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai mũno akiuga, gũkũ thĩ gũtirĩ takinyia hau. Ikĩrio cio mwĩnake guoko, ndũrĩ kũndũ ũngĩiganĩra gũkũ. Gwitũ nĩ kĩ? Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Kĩrĩndĩ tũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Tumia mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Anake mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Kĩrĩndĩ mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ona twathĩnĩka, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ona twanyarirwo, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Athuri mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Kĩrĩndĩ mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Andũ othe mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ona twateng'erio, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ona twaherithio, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu gĩcoke harĩa tuma rwĩmbo rũrĩa tũkuĩte tũkaiga story, gũkũ thĩ gũtirĩ
na wire mundu ucio muriganitie no murore ina nä mamwaina wega ta andå anogu nä mamwä rå gendo-inä andå a Ngai rå rå gendo rå kwenda tå maä na nä ma nä rå ge arabu gacoka å kaina å ngå rä kä te tondå nä å reciria nä gwaku no tigwa rä u no nginya rwä mbo rå u rå tingä gä a na rirä gwitå kwega gwitå nä matuinä tå goce tå kiugaga gwitå nä matuinä tå rå ge tå kiugaga gwitå nä matuinä tåhoe tå kiugaga gwitå nä matuinä tåhunjie tå kiugaga gwitå nä matuinä ya må tiuge kwanyu nä matuinä athuri må tiuge kwanyu nä matuinä na ithuothe nä tuge gwitå nä matuinä gwitå kwega gwitå kwega gwitå nä matuinä ĩrĩ ndĩ mũtiuge kwanyu nĩ matuinĩ andũ othe mũtiuge gwitũ nĩ matuinĩ Bwana asifiwe sana. Gwitũ kwega nĩkũ? Tondũ githina ndĩramenya gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Alafu na no tuongerere ũndũ ũngĩ. Gwitũ ti kamae, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ ti njatha-inĩ, gwitũ gwitũ kwega, gwitũ nĩ matuinĩ. o mũndũ agweta itũũra rĩrĩa ikaraga. Mwathani arogocwo. Gwitũ ti gathanjĩ, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ ti mũjeme, gwitũ nĩ matuinĩ. Tigai matharaũ, tondũ mũtiragweta matũũra itarakĩigua ũndũ mũragweta. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrenda njuge gwitũ mũjeme, no inyuĩ mũtiragweta kwanyu, nĩkĩ mũrahaca andũ a Ngai? Rũgamai na igũrũ. Nĩ tũkuuga matũũra macio tuge kũu tikuo kĩ, to gũkũ thĩ gũtirĩ na handũ ha gwĩka atĩa, na nĩgetha wĩnogore wega. Mwathani arogocwo. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ ti kayore, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ ti mũjeme, gwitũ nĩ matuinĩ. Ĩrĩ ndĩ mũtiuge gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ ti njatha-inĩ, gwitũ nĩ matuinĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matuinĩ. Andũ
othe tũtiuge gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. athuri mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. umia mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. anake mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. airĩtu mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. mũtikiuge ngemi tũgĩthiĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ mũtikiuge ngemi twĩhokete Jesũ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. twĩhoke Mwathani gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. ĩrĩ ndĩtũruge tuge nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. ĩrĩ ndĩtũruge tuge nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ tũgakena mũno twakinya matu-inĩ Kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. nĩtũkageithia Jesũ twakinya matu-inĩ gwitũ kwega Gwitũ nĩ matu-inĩ. tũkaina na raika twakinya matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. nĩtũkagoca Ngai twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩtũkoiga ngemi twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩtũkarũgaga twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩtũkagocaga twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩtũkoigĩrĩria twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ athuri mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. na mũtiraiguĩka thuri Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. nĩ atumia mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ hatirĩ thauti kwanyu no matu-inĩ naĩ mũtakiuga kwanyu nĩ matu-inĩ nĩmũtireke tuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ andũ othe nĩ tuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ andũ othe nĩ tũine tuge nĩ matu-inĩ haleluya wĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndetĩkia gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara
gwitå kwega nä kä nĩ matu-inĩ. å guo ndå getigä re. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondå o ta å rä a nyoni ä batabataga å guo noguo roho må theru wa Ngai egå ka akå gitä re. å guo noguo igå rå rä gå tå må rä kå gitä re. å guo noguo araika Ngai mekuma gä tä-inä gä a thamaki moke makå gitä re. å guo ndå korwo nä hinya na ndå kae kå rekia kä rä a å nyitä te. ndå kae kå rekia kana kuma å honokio å rä a wä thä-inä waguo. Bwana asifiwe sana. Tondå na må rå thi ndå rekagia kä nyama no ngo rekagia må rå thi ndå rekagia kä. Bwana asifiwe sana. Tara må ndå å cio må riganä tie må geithie high five mwä re happy new year. ndå koigå kwo ndå koigå kwo ndå gacenjie kuga Jesu nä mwathani. ndå kagarå rwo Ndũkagarũrwo thä-inä wa rä twa rä a Jesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Geithia må ndå å cio å ngä mwä re happy new year. Happy New Year. mwä re niä Niĩ o ta å rä a Ngai atå raga muoyo o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ndikå garå rå ka kana njoke na thutha. ndikũgarũrũka kana njoke o ta å guo må rå thi å tarekagia nyama yaguo o ta ũguo mũrũthi ũtarekagia nyama noguo itekå rekio honokio noguo itekũrekia noguo itekuma njä ra-inä cia Ngai noguo itekuma njĩra-inĩ noguo itekwehera kiugo-inĩ kä a Ngai. noguo itekwehera kiugo-inĩ ona andå maikara irå ona andũ maikara irũndo ona moka makiugaga mbu ona moka makiugaga ona thå cia njå kä rä ra atä a ona thũ cianjũkĩrĩra ndiätiga kå rä a kiugo kä a Ngai ndiĩtiga kũrĩa kiugo ndiätiga kwaria kiugo kä a Ngai ndiĩtiga kwaria kiugo ndiätiga kuga uge wa Ngai ndiĩtiga kuga uge wa Ngai thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai må riå Ngai mũriũ na Ngai roho må theru. na Ngai roho mũtheru niä ndä muohore niä ndä må rengererå rä ra niä ndä må rathimä re wä ra wa moko makwa niĩ ndĩmũrathimĩre wĩra wa o å honokio-inĩ å yå o ũhonokio-inĩ niä ndä må honie niĩ ndĩmũhonie ndä må honerie rå ciaro rwakwa ndĩmuonerie rũciaro rwa å guo kä rä a nyitä te ũguo kĩrĩa nyitĩte ona kwararamwo ona kwarara ona kwarurumwo ona kwaruru ndirä hä ndä ngå rekia ndiĩhĩndĩ thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai må riå Ngai mũriũ na Ngai roho må theru. na Ngai roho mũtheru ona andå othe macenjio meciria ona andũ othe macenjio meciria niä ndiä garå rå ka niĩ ndiĩgarũrũka kuga Jesu nä mwathani kuga Jesũ ndiätigithä ria ndiĩtigithĩria kuga Jesu nä må rå wa Ngai kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ndiätigithä ria ndiĩtigithĩria kwaria å nene wa Ngai kwaria ũnene wa Ngai ona ndamakio ndikå maka ona ndamakio ndikũ na ndikå rekia kä rä a nyitä te ona ndikũrekia kĩrĩa nyitĩte na ciana ciakwa na ciana ciakwa ciä guoko-inä kwa Ngai ithe ciĩ guoko-inĩ kwa Ngai ithe Ngai må riå Ngai mũriũ na Ngai roho må theru. na Ngai roho mũtheru ona tå gä å ka Friday ya mweri ithatå ona tũgĩũka Friday ya mweri ithatũ nä tondå wa kå hoera ciana nĩ tondũ wa kũhoera ciana Ngai ta å rä a å tå raga muoyo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga ndiä makio nä macindano ndiĩmakio nĩ maci ndiä makio nä mä bango ä rä a ä bangä two ndiĩmakio nĩ mĩbango ĩrĩa ndiä makio nä å ndå wothe å thugundä two ndiĩmakio nĩ ũndũ wothe ũthugundĩte tondå kä rä a nyitä te nä må tä wa muoyo tondũ kĩrĩa nyitĩte nĩ mũtĩ wa kä rä a nyitä te nä å honokio kĩrĩa nyitĩte nĩ thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai må riå Ngai mũriũ na Ngai roho må theru. na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen, amen, amen. hå rä rai Jesu witå rå hä rwega. Bwana asifiwe sana. Sera sera Ngai sera tå rathime Ngai zero tũrathime. sera sera Ngai sera tå rathime Sera sera Ngai zero tũrathime. ndå kä o tå rathime nä tondå rä mwega amba å nyitä re hau. Bwana asifiwe sana. nä wona Ngai acera
haleluya egũkwehereria guoya ũguo na wamakio ndũkũmaka. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Ngai acera meciria-inĩ maku ndũgwĩciria meciria mathũku. Nĩwona Ngai acera ngoro-inĩ yaku ndũgũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩwona Ngai acera mwĩrĩ-inĩ waku ũgũtuĩka hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Ngai acera gwaku ugai nĩwona Ngai acera gwaku arakũhonokeria rũciaro rwaku ruothe nginya tũcũcũ twaku tũhonokere oha tondũ nĩ Ngai wace na ndamenya atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũinaina. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Mũtikae gwĩka atĩa? Mũtikae gwĩka atĩa? Ndĩrenda gũthoma raini ya kenda ndĩkie tũnengere pastor witũ nake tũtwarithie na kĩrũgama na igũrũ. Niĩ ndirenda ũikare thĩ. Hinya wao ũrĩa ũtariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya. Nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩbebero nĩ bendera kantiguo ya gĩthũngũ ĩroiga atĩ hau Pastor Mwai bana na ithe ti bendera. Bwana asifiwe sana. Ũguo mate kĩbebero no ngarĩ ningĩ andĩkĩte kwĩ hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wothe wa waganu, uthamaki wothe wa ũragani ũkũharũrũkia bendera. Kĩbebero kĩao kĩu kĩ igũrũ noguo maroneka ta mena hinya nĩ mekũharũrũkia bendera. Na nĩ mandĩ na matiandĩkĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũcokera rĩngĩ. No cio nĩguo mũgambo wa Nga. Noguo nĩguo ndaria na ndoi. Niĩ nĩ kuga ndeka atĩa? Niĩ nĩ kuga ndeka atĩa? Hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo. Nao anene ao mamakio na mateki. No roiga ũguo. Ũguo nĩguo Jehova. Ũguo nĩguo Jehova. Tambararia guoko gwaku kuoria uge gĩkĩ ũguo Ngai. No confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Mwaka ũyũ aciari matikũrĩra nĩ kũragĩrwo ciana. Atumia matikũrĩra nĩ kũragĩrwo athuri. Athuri matikũrĩra nĩ kũragĩrwo atumia. Ĩka ũguo Ngai. Harũrũkia ibebero ciao. Harũrũkia bana ciao. Tondũ ũguo nĩguo ugĩte. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo. Ngai arũmĩrĩre kiugo na confirm kiugo. No ngangĩgĩtũhenia. Tũcokere rĩngĩ raini ya kenda. Hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ ugai nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo. Na guoya ũyũ okuma mũkuru kwa njenga kũrĩa mwana hitha mĩrĩ na kũrĩa mwana te mĩrĩ ũmũkore nyũmba-inĩ cianyu cia toro na ndũkũmũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Guoya ũyũ okuma tũburi-inĩ maithori marĩa aciari maitĩte ũtũme mũharũrũkie kĩbebero kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya. Wakorwo wĩ Mũkenya ndũkagĩe kĩ? Manĩtwo kĩ? Mũmenye niĩ ngeragĩra kawaru. Coka ngĩrĩra na gũkũ macani-inĩ. Tinda ihau mũgĩthirĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo. Nao anene ao mamakio na mateki kĩao. Ũguo nĩguo Jehova. Ũguo nĩguo Jehova.
mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Ngai tũtikũrĩra rĩngĩ. Mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Jehova, haleluya, twĩ magongona-inĩ ma ũtukũ marĩa mang'aũranagia mĩhianano ta igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni ũtukũ. Twang'aũrania magongona ma Mũmisiri, twang'aũrania magongona ma ngai cia mĩhianano, magongona mothe ma ũragani twamamomora ũtukũ, na ibebero cianyu ciothe iharũrũkio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Noguo nĩguo Jehova, ona mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ndeka atĩa, ona ti chairman weka atĩa, nĩ Jeho, ona ti pastor witũ weka atĩa, ona ti pastor Mwai weka atĩa, ona ti pastor Daniel kana Irũngũ meka atĩa. No oiga toigai nĩ Jehova oiga mũmbararetie moko manyu na igũrũ. No oiga, no aria, nĩ kiugo kĩao, nĩ kiugo kĩa Nga. Mũtigũita thakame ĩngĩ. Ciana cianyu ona cio nĩ ibatarĩte kũrĩa tũburi-inĩ, to ciana cia thĩni ibataranĩtie kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. To ciana iria ciĩ mathukuru ibataranĩtie tũburi-inĩ. Acio na matirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũrenda gũkuo. Ũguo nĩ gũkuo kwanyu mĩciĩ. Na ndiragũagũa na ndirase, angĩkorwo mũrũthi ndũmakaga na ti mũkuĩre rĩ, niĩ na nĩ njũĩ ndĩ mũkuĩre rĩ, mũrenda njage kuga ndaga kwaria rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, githĩ tũtithomete ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ gacama gatakanyamũ getagwo ũgĩkameria kena cama mũno, no gakinya ndagageka atĩa, rĩu njage kwaria ngaharũ. Nĩ njarie ndaikare nje. Bwana asifiwe sana. Tondũ no karakĩrũra, ona rĩu no kararũra, na ndathikĩrĩria mũgambo ũrĩa waragia no ndĩraũigua, na koiga ũguo nĩguo egwĩka, atĩ ũrĩa mũkahoya mwĩtĩkĩtie na mumiranĩtie ngoro naniĩ, ũguo noguo ngamũhe. Jehova ũguo ugĩte nĩ ũgwĩka, tondũ ũguo nĩwe ũroiga atĩ nĩ mekũigua guoya. Guoya ũyũ nĩ twaũrekereria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ warĩ kuo Kenya, na Kenya ĩno tuona maũndũ, anake magĩethwo makĩaga, akiuga ngari ikinyage speed 80, na Ngai agĩtigwo arĩ oka, onake agĩkinya mĩaka 80 na Ngai agĩkĩra full stop. 80 endaga rĩ akĩamũke. Bwana asifiwe sana. Ndakĩririe ona second, tondũ Ngai ndanyũrũragio na ndathakagwo. Ũthome rũgano ũigue, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wao ũrĩa ũtariĩ ta rwaro rwa ihiga rĩ, nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya, nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao. Ũguo nĩguo Jehova. Ai hau njugithiai na hinya. Ũguo nĩguo Jehova. No roiga, no roiga mũnene wa ita, Jehova ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa watũrũgia mwaka ũyũ, githĩ namba 5 ti yake? Wĩgocithĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, hinya waku wonekane, na ũtonania waku wonekane, na toguo rũthagĩrĩria moko ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndaiga ũguo roiga, reke guoya ũyũ magĩe, reke moime thutha, reke maharũrũkie bendera ciao igwe thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ Jehova ũro. Niĩ rĩngĩ nĩ kũremwo ndĩraremwo nĩ gũthoma rĩĩtwa kĩbebero, ngona rĩĩtwa ihũthũ nĩ bende, na gĩthũngũ nĩ mba. Bwana asifiwe sana. Kana tũgarũre ũrĩa ũkagarũra, kana arutarute, kana ongerere, githĩ mũtiũĩ ũrĩa agagĩkwo? Niĩ ndikuongerera Jehova, no tondũ ibebero ciao nĩcio ciĩ rĩera-inĩ rĩ,
Jehova no uhote guciharurukia Ngai no uhote guciharurukia maithori ma andu aya ni magukinyire Jehova ruo rwa andu a bururi wa Kenya ni rugukinyire no ibebero ici harurukia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ugai amen tathikiriria uigue owe uria wakitie mwaki wake Sayuni ona icua riake ria kimwaki kinene gutire kundu Jehova tangiakia ki tero cio muriganite gutire kundu Jehova takitie mwaki icua-ini Jehova ni akitie ki no mwaki wa Jerusalemu nguguuririe thiri ni mwaki wa Roho Mutheru andu ni makurane mwaki wa icua-ini ndukuringithanio na mwaki wa Jerusalemu mwaki wa Jerusalemu ni makeranaga thondeka yakwa Lugu athuri ni mwitetwo tumia ni mwitetwo atumia mwathani moyo ni rit athuri ya mwathani Saitani eithite kirindi ni mwitetwo kirindi ni ngumwira athuri ni ngumwira tumia ni ngumwira no Saitani aithite lugu kirindi kia mwathani athuri ya mwathani no atumia a mwathani no kanitha wa mwathani no Saitani aithite rungu rwaku we ndukamwite ritwa ndakae kumenyeka Bwana asifiwe sana uguo niguo Jehova o uria wakitie mwaki wake Sayuni na icua riake ria kimwaki kinene ri Jerusalemu abararia moko maku na iguru Ngai o niguo kwendete njuge o niguo kwendete njarie undu uyu no wage kuringana na mambura maria twi thiini wamo kirindi giki no kiage gutaukwo umuthi ndametiria Roho Mutheru wa Ngai tondu ndarekereria na ndathoma kiugo giaku ndaria mugambo waku ndaria kiugo giaku wigocithie nakio tuli arathimiku tuli arengererurira no Ngai twina ruo ngoro-ini citu ni tondu wa bururi witu uria utari utwitiire bururi-ini uyu ututhurire bururi-ini uyu no gatwamurira guo uhoi wa mihianano ni wambararite muno uragani ni wambararite muno uiti wa thakame ni uingihite muno itari undu wikite no turi thiini wa bururi-ini uyu mwathani Jehova Ngai wi uturaga muoyo
Ngai we uikarite gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, kiugo gĩaku gĩtheru gĩatwĩra hinya wao nĩ ũkamathengera na magwatwo nĩ guoya mũnene, mamakio na mahote gũte ibebero ciao arĩa matũguoyohetie, arĩa matũgereirie ruo-inĩ, arĩa matũgereirie thĩna-inĩ, na no marahingithio ũrathi ta ũrĩa wahingire hĩndĩ ya Herode. Ciana cia tũhĩ ikĩũragwo, ciana cia tũhĩ ikĩninwo. Hĩndĩ ya Moses ciana cia tũhĩ no ciagerirwo ngero. Ũnũhu ũyũ nĩguo werekeire. Rũgano rũrũ rũrorete gwĩcokera, na rĩkorwo wahe andũ aku gũtaũkwo, na rĩkorwo wareka andũ aku maigue na manyite. Jehova ndongoria, ngĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩ waku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ngĩaria kiugo gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũtaũku. He itugĩ cia kũnyitĩrĩra na mahoya, nĩgetha njuge ũrĩa ũrenda, nĩgetha njarie ũrĩa ũrenda, na wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũrathĩirwo maũndũ manene na tũkarathĩrwo maũndũ maingĩ, no tũtirathĩirwo ruo rwa gũkuĩrwo nĩ ciana, tũkerwo tũkũrũroria kũ. Twarũroria kũcimu, twarũroria kũcimu. Ruo rũrũ rwa gũtigwo nĩ ciana, Jehova twarũiga moko-inĩ maku. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya ciana gũthũkio, ya ciana kwendio ciĩga cia thiri, tondũ iganda ici nĩ ndĩku, Ngai twaciagĩra kĩene. Nĩ njũĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa mbembe mathiĩ makagethe higo cia ciana. Nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa kahũa mathiĩ makagethe na makarĩme nĩmĩ cia ciana. Jehova Jireh, ruo rũrũ nĩ rũnene, ũyũ nĩ thĩna mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũtiga kũrĩma waru mĩgũnda-inĩ yao mathiĩ makarĩme ciĩga cia thiri cia andũ nĩgetha maciendie. Andũ mekwĩyendia menine. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndanengera na andũ arĩa ũnengereirie moko-inĩ maku. Ndarega nao Ngai, ndarega na ciana citũ. Jehova ũranjaririe na mũgambo mũnene, ũkĩnjĩra rĩera rĩrĩ nĩ ithũkie, ũkĩnjĩra ũrĩa gũthoronjanĩte rĩera-inĩ, ũkĩnjĩra ihiko iria ciĩ rĩera-inĩ cia maheni na cia ungumania. Nora njĩra ndũrĩ ihiko-inĩ cia TikTok, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Facebook, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Instagram, ndũrĩ kuo. Noroiga icio ti ihiko ciaku, nora njĩra nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Ngai nĩ wĩra mũritũ, no ndongoria tondũ nĩ ũrĩ tha, ndongoria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndaria mũgambo ũrĩa ũkwendaga njarie ũtukũ wa ũmũthĩ. He andũ aya ũtaũku mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Jehova onania wĩra waku ũrĩa ũtariĩ. Twarana na wĩra ũyũ waku, twarana na niĩ Ngai, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, na ndegete na mĩoyo yao. Ciana citũ itikwendio higo, ciana citũ itikũũra na itikwendio ciĩga cia thiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Famu icio mũhandĩte, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndaciagĩra kĩene. Laboratory icio mwakĩte cia kũgetha higo, cia kũgetha ciĩga cia thiri, ndaciagĩra kĩene. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtaũkwo, andũ othe no mage gũtaũkwo, no ũrĩa wĩ roho-inĩ nĩ ekũnyita na ataũkwo. Na nĩkĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩrahoya ũnjĩtĩkĩrie ndutĩre ciana ici magongona marĩa megũkorwo marĩ maruo na makĩeha na maithori, tũkĩregana ciana citũ, tũkĩregana ciĩga cia thiri cia ciana citũ,
tukiuga itikurutwo magongona ma ndamathia twambararia moko maku na iguru tuiga uharurukie ibebero cia andu aya mambatĩtie ibebero ciao nigetha magere ruciaro ngero toria rwagerirwo hĩndĩ ya Herode. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia, wĩtagwo Ngai ũtagarũrũkaga. Ndathaithanĩrĩra andũ a bũrũri witũ, ndathaithanĩrĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ na arata a kĩgongona gĩkĩ. Jehova wĩ Ngai, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie Ngai mwene hinya, wĩgocithie Mwathani. Aingĩ aitũ no marigwo nĩ atĩa kũrerwo na nĩ atĩa kũroigwo, no niĩ nĩ ndaria ũrĩa ũkũnjĩrĩte njarie. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Isaia 31. We wĩ Ngai, ndahitha thuri ya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ndakĩria hau keinde mwĩre ngwambia kũmũhe maũndũ makwa, na nĩ ti mũngwĩrĩtwo njũke njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩta andũ a kũinithia kĩgoco, twambe twĩnogore hanini na kĩgoco, njoke njokerie Pastor Lucy ũhoro. Niĩ nĩ kwaria ngwaragia, ti kũhunjia ngwĩkaga atĩa, ti kũhunjia ngwĩkaga atĩa, na ngwaragia ũrĩa njĩrĩtwo njĩke atĩa. Na mabuku maya muonaga ngĩthoma maritũ, ti gwetha njethaga, ti gũcaria njaragia, nĩ gwathwo na kĩroto na kĩoneki. Ũhoro ũrĩa wĩho ũgũtwarana na ibuku rĩna na njĩragwo na maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ngaheo nginya chapter na ndingĩgarũra, tondũ ndagarũra no ngakĩrĩ ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Nikĩo wonaga ndikoragwo na noti nyandĩkĩte ciũrĩa ndĩroka kũrutana, tondũ ndutagwo nĩ igũrũ, thomithagio nĩ igũrũ, heagwo ũhoro nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo ngĩthoma no wage gũtaũkwo, nĩ kiugo ngĩthoma no wage kũnyita, no niĩ wĩra ũrĩa ngũhetwo nĩ ndeka atĩa, wĩra ũrĩa ngũhetwo nĩ ndeka atĩa. Na arĩa megũkinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ magarũrũke, mahonoke na moimbũre, na moige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ ndarĩ na mbara nao, no maga kũgarũrũka, bendera ciao nĩ ikũharũrũkio, ibebero ciao nĩ ikũharũrũkio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni, mũtikiuge ndathimwo nĩ Ngai. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tũrũgame nĩgetha tũhe Jesũ kĩrĩa arĩ yawe mwene, auga arĩ ya kĩgoco. Tũtwĩtĩkĩre ikũrũgama ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai witũ. We wĩ mũgima hau, we warũga mwaka wĩna thayũ, we warũga wĩna maguta ma gĩkeno, onawe mwene waheo maguta nĩ Ngai. Tũrũgame twĩtĩkĩre kũgoca Ngai witũ. Gĩthiiko-inĩ rĩmwe rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kĩndĩrio, ningĩ akĩhera wake agĩtuĩka kĩmbũri. Gĩthiiko-inĩ rĩmwe rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kĩndĩrio, ningĩ akĩhera wake agĩtuĩka kĩmbũri. Gĩthiĩ nĩ andũ ĩrĩire Mwathani, gĩthiĩ Barcelona na maheri akahotanĩra, tugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie, na ngoca ya rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Twĩ Ngai ũguo tũkorwo nĩ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai.
wa Juda